Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mũthako wa baseball ũiyũkĩtio mwena wa gwathũ Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu. Katho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV ni mwihoko wakwa na urathie na mbere na gukenerera na gukungwira thiguku Niere yakwa njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi na ndoka gũkũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri na ũkaharĩrĩrio wega ta wega nĩ andĩki aitũ a mohoro. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ yahanĩrĩire mũbango wa kwambatĩria namba ya arutwo a university na arĩa mathomagĩra kothi cia moko na njĩra ya kuongerera mĩeke ya arutwo arĩa marathoma kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kuma arutwo 3,500 nginyagia arutwo 50,000 ũkinyagĩria mũthĩ wa mwaka ũkĩte. Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba niwe wandeire mwena wa Naivasha kuria acemanĩtie na anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Mwandĩki wa mohoro Anĩngĩ Wanyamũ nĩ aratũhingũrĩra Inooro mĩaraho. Julius Ogamba, Minister wa Gĩthomo, augĩte mũtaratara ũyũ wa arutwo gũthoma kũhĩtũkĩra mĩtambo nĩ ũkũhũthĩria arutwo thogora wa mathomo. Mawoni marĩa manyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya ma university Ezra Maritim. The Open University is established under the Universities Act, and it is one of those universities that are going to assist us ensure that students who are not able because of such things as costs to join the main universities get the education they require from the Open University of Kenya. The target is achievable. One, what you require to achieve that number is create quality programs, invest in quality programs. Once you invest in quality programs, the quality programs will attract students' numbers. That's how you are going to achieve. And in the process, you also reduce the cost. Because the more the numbers, the less the cost, or even operational cost. More so if you are on technology-based institution. Matanya ma thirikari kũringana na Minister Ogamba nĩ gũkorwo na arutwo a kothi cia moko matanyihĩire milioni 2 kuma kũrĩ arĩa marĩ ho 370. We are working with the national government officer Ngaus to ensure that we market our programs in the various barazas and the various homes so that people can come and join the TVET institutions to learn the hands-on skills that are required in the market, and so we are raising that number to 2 million by the end of this year. Ogamba arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ ya ma university mwena wa Naivasha kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte harĩ gũtuithania mathirĩ marĩa magũmĩire macukuru ma university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩngĩ Wanyamũ. Gatho Anĩngĩ Wanyamũ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩoretie thirikari ĩthondeke barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa, akiuga ihinda nĩ ikinyu barabara ĩno yaramio kuona ĩkoretwo ĩrĩ ya bata hoka nĩ ũkui wa mĩrigo oro hamwe na kũrũmbũiya ũgendi. Kalonzo arĩtie icera-inĩ rĩao na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua mwena wa Malili kaunti-inĩ ya Machakos. Gachagua agĩthing'ĩrĩria he bata thirikari ĩhũthĩrie mũingĩ mũtũrĩre na ĩnyihanyihie magoti. Nimona muweze. Nimona. Ilikuwa ianze dueling Nairobi Mombasa, ilikuwa ianze mwezi wa Julai na wamechelewa. Wangapi nasema hii ni haki yetu kutengeneza hii barabara hii. Pesa ndio hawataki kuweka priority. Hii malori yote hii ingekuwa sasa inasaidiana kwenda Mombasa, ni kama mtu ameamua kujimaliza. Kwa hivyo hii kitu ni lazima, wakichelewa sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number 1 ni Mombasa Nairobi highway. Watu wetu waache maneno. Ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambaye tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu.
hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida. Nake gavana wa Kirinyaga Ani Waiguru ni oriti atongoria a kioteti aria atagwetete na maritwa matigane na oteti thirikari-ini mambe marutire muingi wira, akiuga muingi kiria urarora ni tabarira cia uthii wa nambere, na oho akiuga ati kuri na andu maramuraga kioteti. Miario yake yukite thiku nini tu thutha wa Murunawe kuma kaunti-ini ya Embu kuga ati kuri na andu makoretwo makimuhatika kioteti na njira ya kwarira njata yake kumutharia Waiguru, akiuga ati Kirinyaga niwe ukuruta kadi ya kioteti. Ni vizuri sisi wote kupeana heshima. Kila kiongozi amechaguliwa na watu, si ndio? Na kama mtu amechaguliwa na watu ni vizuri apewe heshima ya mimi. Watu wasione nimenyamaza sana wakaanza kufikiria wataanza kunikanyaga, si ndio? Na dikwenda kwa dia muno dikaonekane tare inegene diranegena. Ya pili, nimesema hivi, watu wa siku hizi sio watu wa kudanganywa. Hawa watu sio watu wa kuingizwa kwa lori kupelekwa kwa debe. Ninyi ni watu wa kudanganywa? Ama wa kuwekwa ati kwa lori mpelekwe mpaka kwa debe mwambiwe mtapiga kura upande huu ama upande huu mwingine? Mimi nawaambia kwanza watu wa Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga kama iko watu werevu ni watu wa Kirinyaga. Na kama ujui, angalia wale ambao walikuwa nafikiria watakuwa na viti ama watakuwa wamechaguliwa na hawakupata nini? Viti. Wakikuja wanasema harambee mtanipa viti. Watu wa Kirinyaga wanasema mtatokea mtanichagua. Hivyo mwingine anakuja wanasema utanipatia mimi kiti. Lakini siku ya kura unasikia mtu amelala hospitali kwa sababu hakuna nini? Musishinde mkizunguka mkifikiria mmedanganya watu wa Kirinyaga. Tukitigana na icio ni ati ateteri a ihoto cia maria maturigiceirie ni marekereirie wagagu iguru rigie uria maratathi ma minyore marakungio guku bururi-ini. Marauga giko giki kiraiga hatikaini maria maturigiceirie ona thengia ya thirikari kugathika mukana wa uhuthiri wa maratathi maya guku bururi-ini. Andikitwo wa mohoro Monica Njoki niratariria makiria. Ona thutha wa thirikari kugathika mukana wa uhuthiri wa maratathi ma minyore, o kahora mutugo uyu ni wanjitie gucokereria gukierekana kuri andu maragura maratathi maya kuma nja makiria mabururi turigainie na kumaingiria guku bururi-ini. Makiaria mari kaunti-ini ya Kajiado, ateteri a ihoto cia maria maturigiceirie matetetie ruhonge rwa NEMA ni undu wa kwaga kunyita aria marahuthira maratathi ma minyore biashara-ini ona thengia wa thirikari kumekirira mukana. Hatuna enforcement ya kutosha katika mashirika za serikali, na tungehimiza tu serikali iweke sheria punitive kabisa ili ukipatikana uweze kuwekwa ndani. Marauga thoko-ini ya Namelek niguo uhoro uyu wiheire kuona ati iri hakuhi na muhaka wa Tanzania kuria maratathi maya makoretwo makiuma, undu uria ucungereirie mo kuhuthika makiria thoko-ini ino na kungi. Ni vile tuko karibu na border ambapo sheria ya nchi hiyo ingine haijazuia mambo ya kutengeneza plastiki, lakini hapa Kenya imekataa, na sidhani kama kuna kampuni sahihi inatengeneza hizo plastiki, so bado kuna changamoto kubwa. Wanyama wetu wa pori wengine wameweza kumeza ama kukula hizi plastiki na ikaweza kuwasababishia magonjwa, na tukaweza kupoteza wanyama wengine kutokana na plastiki. Wanyama pori wa baharini na hata wanyama pori hawa wengine wa terrestrial parks. Serikali inaweza chukua jukumu kama vile imechukua jukumu la kufanya upanzi wa miti, ikuwe ni national agenda, ichukue pia plastic pollution kama agenda, waweze kuweka sheria kali na waweze kufuatilia sheria hizo kwa sababu sheria ziko lakini kufuatilia ndio ngumu. Gikundi kia Amboseli Ecosystem ni manyitanire na aikari, arutwo na atongoria a Namelek gutheria gicigo kiu aria njira ya gukungwira muthenya wa maria maturigiceirie bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki wa Njeri. Ngatho mwandikitwo wa mohoro Monica Njeri. Na tugithii na mbere ni ati gukirite kieha
na ihoru itura-ini ria Gathonu Kateto kaunti-ini ya Nyeri kurumirira gikuo gia ciana igiri iria irahireire nyumba-ini. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyekana na riu gwa thaa ici reke tunyitanira mwandikiti wa mohoro Theuri wa Mbogo uria uri mwena ucio atutaririe makiria ciegie ndeto eno ya kieha. Mwandikiti wa mohoro ekonora nyamukira Theuri, maundu mahana atia mwena ucio? Thegi muno na ndirakwamukira kuma itura-ini ria Gathonu Karira ri muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Teto na gicigo kia ubunge kia Nyeri Town kuria ciana igiri cia korwo igikua thutha wa mwaki uria wakorwo kana ukorirwo gituthuka mathaini ma rucini mathaini ma thaa igiri kuringana riboti ria tukiamukirite kuma kuri aikari a itura riri ni ati mwaki ucio makorirwo makiamukira riboti ati ukorirwo ugitumuka mathaini ma thaa igiri na thima mwaki yakorwo gikinya na egikinya mwaki ucio no guthiite na mbere na gukihena ukuragituika ati mutungi wa gasi uria ukiuma nyumba-ini no niguo ucogire mwaki kana aikari gukorwo makiremwo ni kuhoria mwaki tondu mwaki ni ukinanahire makiri na ngwenda tunyitane na aikari kana muikari wa itura riri akijira hihi niki githire na mbere ta aikari kuri na ihoya mungi wa thirikari. Gitumi gia gukorwo turi guku muthenya wa umuthi ni mwaki uria utumukire thiini wa itura ritu na twaruci ciana igiri. Kindu kiria ingihoya honge cia thirikari ndi hindi iria kwagia na undu toyo ri magatiga kwigucia makageria gutengera ni undu wa gwati toyo tondu hindi yo kuhapeni uria kuhapenire area chief na assistant wake ni mahotire gukinya ihinda riria riagireire no andu aria mari iguru riake ri matinahota gukinya ihinda riria riagireire. Ungirora riu kumania na mathaa maya uguo ri mathaa maya ni kindu ni thaa 7 na ndagika 10 irathi na ndagika 10 na borithi makorwo makinya ndagika ta 30 uguo ta ndagika 30 uguo thiru uguo ni tungihoya hindi iria kwagia no gwati toyu andu aria mari makoragwo mari concerned no ndu toyu honge cia thirikari magatiga kwigucia makageria gutengera uria kwahotekeka nigetha magatuteithiriria. Tariu tugeririe kuona andu a fire brigade ni mageririe uria mahota no magiuka ni makora mwaki ni uhorire. County nao ni makugeretie gutuma ambulance no ni undu wa cini iria magikora ciana ni ikirucire ni ikihotirwo ni mwaki na moko magithie na uguo niguo gukihana kuma guko itura-ini ria Teto ni ati maabitha a DCI ni hindi maragithi na mbere na uthuthuria wao nigetha gukimenyeke kihumo kia mwaki uyu uria ugicungirire ikuo cia ciana igiri iria ni cia ukuru wa miaka 3 na miaka 6 na nigetha hihi muingi ona aciari a ciana ici aria maguthiite wira riria mutino uyu ukihanikire mamenye niki gicungirire mwaki ucio uria ucungirire ikuo cia ciana icio. Na kuma guko itura-ini ria Gathonu Mwenji kaunti ya Nyeri gicokia moro studio ni ngeto Theuri wa Mbogo. Ngatho muno makiria mwandikiti wa mohoro Theuri wa Mbogo na Ngai aromiriria aciari na arata ihinda-ini riri iritu na nijo wauma kou no ri tutaririo uria nginyagia thiguku ya Eid iragethie na mbere kaunti-ini yo ya Nyeri. Tugitigana na icio ni ati riri thi yothe ikungũire muthi wa maria maturigicĩirie muingi urathingatwo kuhimbiria njira njega cia gutegeko kiria kiumanaga na maratathi ma minyore hamwe na cuba cia plastic. Kuringana na nyititemi na aramati a maria maturigicĩirie kuri na wongerereku wa ciiko cia andu gute cuba ici na minyore gutari na kihariro undu uria uracungiriria hari uthukangia wa riera uria mwandikiti wa mohoro Peter Mwangi aratumenyithia. Muthi uyu ukungwagirwo oro mwaka tariki 5 mweri wa gatandatu na muoroto wa ukungwiri wa mwaka uyu ni kumenyithania bata wa gwetha njira njega cia kuhuthira maratathi ma minyore hamwe na cuba cia plastic ithenya-ini ria gucite hatari no baciriri. Tauni-ini ya Nyahururu muingi unyitanire na arutwo kungania giko na thutha ucio kugia na giikaro kuria mathomithitio ria giko giki kingihuthika ringi. Kwetu kabisa tunaongelelea mambo ya kuseparate waste. Unajua wakati kama huu watu tuko na waste ambazo ni ngumu sana hata kuchoma. Unajua vitu kama diapers, vitu kama sanitary towels. Unapata environment ikiwa chafu, tutakuwa na communicable diseases, ugonjwa kama cholera, tunaweza pata ugonjwa kama hepatitis. Na kwa mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu
Urugamiri wa Ananas Mall utokoretie ikundi cia muingi kurogota giko na kuhanda miti kurigiciria kirurumo kia 14 Falls na kiria gikoragwo kiri kigucirio kinene kia gendi. Twarehe dustbin umuthi ni twarehera andu a 14 Falls dustbin tondu maturitie tumahe handu mangiteaga ageni mangiteaga giko tondu giko gikagio ruini turaiga andu matigaikie giko ruini tondu ni girathie guthukia environment. Ni kaundu tukoretwo tugika kwa miaka ena riu na tutigutigira haha tondu gikaro giki ta tourist attraction site. Maya makihanika na kuo mwena wa Nanyuki ruhonge rwa kurunguriria mutugo bururi-ini rugite ni ruhandite miti milioni 6 gukinyiria riu na no ruheanite miungurwa milioni 25 gukurira honge itiganite cia thirikari. Today in this prison farm we have planted over 1,500 trees. We hope to reach our target of 2,000 trees in the aim of mitigating the effects of climate change and in the effort to green Kenya. As a State Department, we are doing pretty well. As at this week, we have exceeded 6 million, growing 6 million trees. Of course, we have planted a whole lot more. Akiaria hindi ya mihango eno ya uhandi wa miti njera-ini nene ya Nanyuki, mwandiki ruhonge-ini ruru rwa njera Salome Muhia augite ruhonge ruru ni ruranyita itemi rwaguo hari mihango ya uhandi wa miti bilioni 15 gugikinyiria mwaka-ini wa 2032. Girifota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Negatho Peter Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie rwa First Lady Rachel Ruto ni ruritie andu ethi meingiranie no baciriri wa maria maturigiceirie niguo gukinyaniria matanya ma bururi ma kuhanda miti itanyihire bilioni 15 gukinyaniria mwaka wa 2032 makiaria mari thukuru-ini wa imwana wa Lenana. Gikundi giki kirauga itemi ria arutwo hari kuramata maria maturigiceirie ritingiunirwo ritho na mabatie gukuruhanio na njira nene. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Karega wa Buthia ari no horo uyu makiria. Ikereka ria kiriria First Lady Mazingira Award litafanitio thukuru-ini wa imwana wa Lenana anyitite migurani uhoro-ini wigie maria maturigiceirie makinyitanira mambura-ini ma mwaka uyu. Ndumiriri nene ya mwaka uyu iri kuhukia wanangi wa maria maturigiceirie. It is a great honor and privilege to stand before you today as we launch the 2025 edition of the First Lady Mazingira Awards. Mufango uyu urehaga arutwo hamwe aria macokaga gutugwo na ngereno itiganite ni undu wa kuonania uthunduri na ugi wao hari guthingicira maria maturigiceirie. Launched in 2023 on the sidelines of the Africa Climate Summit by Her Excellency Mama Rachel Ruto, this award has already begun to shape a generation that understands the urgency of climate action and the value of environmental responsibility. Mwandiki ruhonge-ini rwa githomo kia muthingi Florence Amoit augite gukuruhania arutwo mubango-ini uyu ni kuramahe kamweke ka mwanya hari kumatua itugi cia bata umenyereri-ini wa maria maturigiceirie. Our biggest pillar in terms of supporting the delivery of the 15 billion trees by 2032. Our main pillar is our learning institutions. Maugite mubango uyu ni utuikite kiguni kinene bururi-ini wothe arutwo magituika itugi cia bata hari kumenyerera maria maturigiceirie na kung'ethanira na ucenjia wa riera. And I believe we encourage the schools where the trees are being planted to continue nurturing the trees, because it is not only the planting, it is the taking care of the trees. What we encourage is more action also from our schools and our students is what will change the environment. Girifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Ngatho Karega wa Buthia. Ni gutumukite nditimurano gatagati ka ikundi igire itura-ini ria Goswani gicigo-ini kia Narok ya muhuro na gutiga mundu umwe akihonia nguraro. Kurerekana ngucanio ici cirahanikire ria gikundi kimwe kirareganaga na ugai wa mugondo umwe wa eka 110. Mwandĩkĩtwo wa mohoro wa Ngari Maria wa Muigana na riboti ino.
Mugunda wa ika 100 niguo rerikana kihumo kia ndũgamano gatagati ga ikundi igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Gasuani na Narok ya mũhuro. Kurerikana nditimurano irambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mugunda ũcio ũronekirio kĩgaywo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩkundi kĩa andũ angĩ kĩrokire kuregana na ugai wa mugunda ũcio gĩkiuga nĩ mugunda wene. Tulikuja hapa Ng'oswani asubuhi sana. Tulisikia kuna jamaa mmoja aliita wafuasi wake kuja kwa katia shamba ya wenyewe. Shamba ambaye si ya senda, ni shamba ya individual. No ende kuringana na ũrĩa ũragaithagia mugunda ũyũ nĩ mugunda wake na arĩ na kĩhoto gĩa kũramata ũrĩa ekwenda. Mimi nimepikwa leo, ufenye umeniona kichwa nimeshonwa kwa ajili kupikania shamba ya kunyang'anya mwenyewe, private land ya mtu au anataka kuchukua na nguvu. Kukuja kusikiza ile maneno pale ndio wakanipika ya kwamba sisi tumefuatilia sheria kwa miaka 9 na leo tunajaribu kuja kufuata yale kotini amesema. Kuna watu wachache ambao wanatisha serikali na kusema watapigana. Wamepigana, wametupiga, kuna jamaa ameumiswa, na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi. No na kuri uguo gikundi kiria kingi kirumite kini kwaga kurekereria mugunda uyu ugairwo andu angi. Ya Ng'oswani ikiwa polisi, sijui kama mbunge ataisikia, kama ni kukuja kwa ground kulete peace, wasikwe kwa pande moja. Hata sasa ungekuja hapa kusimama uangalie ukweli iko wapi, lakini kwa sababu wewe ndio unapeana pesa watu wa group la Njama Jimota abigwe, tumekataa, tumesema ushindwe. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio cia mĩgũnda matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Narok na mwena ũngĩ itũra-inĩ rĩa Lolkuruk. Andũ 7 nĩ marakuire hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga makĩng'ethanĩra na gĩkundi kĩa andũ arĩa mararũrũnganĩte makĩregana na ũgai wa mũgũnda ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana. Gatho mwandĩki wa mohoro wa Garimaria wa Mũigana na gũkinyanĩria na thaa ici twambe ikirio hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe cie tauni-ini no o ploti ina taito yayo ti matha taito. Na riu tuhurire thimu kugerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondu mugunda uyu we tauni-ini ni tuthie riu tukaria mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app.
Citizen Digital. Umenye ni ndireketie nawe sama family yanyu yagiriwe gukoro yuwi mahitia ma mbere ni makurwa na rohani makirene kwaga kwira family yanyu ure ntono no tuiro hije tende tu ciothe ri igunite naki nyo rohana ko huyo kore ohana ore okire guku Mr. CEO no rogamirire guku Cokereria o rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu kũndũ gũtiganĩte matũũra-inĩ nĩ marikĩte ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha, ũkũngũĩri ũrĩa ũkuruhanagia ũthĩnji wa mbũri, ng'ondu ona kana ng'ombe. Thutha wa kũinĩkĩrĩria mahoya marĩa mambagĩrĩria mũthenya ũyũ, mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo nĩ acereire famĩlĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtũcorera mbica ya ũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũkinyanagĩrio na bata wa igongona rĩa ũthĩnji. Thengi muno na uranyamukira wega kuma muciĩ kwa umwe wa mũrũmĩrĩri wa dini ya Gĩithĩramu na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma na mahoya ma gũthiaga na mbere ma gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Gĩithĩramu ya Eid al-Adha kũrĩa mũthigiti-inĩ wa Al-Farah Nyĩrĩ taũni na gũkũ nĩ thigũkũ ĩragĩthiĩ na mbere na kĩrĩa makoragwo magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgayana na arĩa matehotete na njĩra ya gũthĩnja na ndĩna ũmwe kana mwene mũciĩ ũyũ no nyende akĩnjĩra hihi thigũkũ ĩno ikoragwo na bata ũrĩkũ kũrĩ inyuĩ Aithĩramu? Okay, ndamugeithia inyuothe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ngeithi cia thayũ. Thigũkũ ĩno nĩ thigũkũ nene harĩ ndini ya Gĩithĩramu tondũ ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra kana kũririkana mũrekio wetagwo Ibrahimu harĩa aerirwo athĩnje mwana wake ũgwĩtwo T Ismail, na Ismail rĩrĩa atuĩkire nĩ agũthĩnjwo Ngai tondũ nĩ kũmũgeria mũgeragia akĩmũhe kaburi kang'ondu, na nĩyo ngerekano ĩrĩa tũracokera ũmũthĩ, kang'ondu ta karĩa ũrona tũgĩthĩnja harĩa tũkĩririkana Ibrahimu, mũrekio gwĩtwo Ibrahimu, wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo harĩ Ngai atĩ akũrota akĩrwo nĩ Ngai athĩnje kang'ondu agacoka ageka gĩko kĩrĩa akĩmenya nĩ mwana wake na ũrĩa mũciari akoragwo endete mwana na agĩtĩkĩra no akĩhetũka kĩgeranio kĩrĩa aheagwo nĩ Ngai. Na hihi thutha wa gũthĩnja nĩ inyuĩ mũkũrĩa kana nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũgayana na arĩa mũkĩrigainie nao kana a ndini cingĩ? Haya, ithuĩ Aithĩramu na ngwĩhokania andũ othe nĩ tũrutagwo ũhoro wa ũtana. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo wĩnakĩo tiga wende tondũ Ngai nĩ agũtanaheire na ũtanahĩre andũ arĩa angĩ. Na rĩu mbũri ĩrĩa ũrona ĩgĩthĩnjwo harĩa ĩkũgayanio maita matatũ, ĩbataire kũgayanio maita matatũ harĩ gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa ũkũrĩa. Halafu warĩkia kũgayania gĩcunjĩ gĩaku harĩ gĩcunjĩ kĩa ũrĩa mũriganĩtie nake, yani neighbor na rũthiomi rwa Gĩthũngũ neighbor. Halafu gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩngĩ nĩ ũkũhe athĩni kana mũndũ ũbatiĩ gũkorwo, tondũ nĩ andũ aingĩ tarĩu ũguo kĩrĩa bũrũri ũhuana matangĩhota gũkorwo marĩ na kĩndũ ta gĩkĩ, na ti wega mũndũ ũkĩrĩa ũkĩhũna ũkenage na mũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩ. Koguo ũbataire gũkorwo ũgĩtanahĩra family yaku, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũngĩgĩtanahĩra mũndũ ũngĩ ũtatahanĩire family yaku. Warĩkia family yaku ũthiĩ kũrĩ jirani, warĩkia jirani ũthiĩ kũrĩ arĩa marĩ na thĩna kana matarĩ na ũhoti wa gũthĩnja. Yes. Thengi mũno, etagwo Yahia Kagashu Mahinda agĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Eid al-Adha gũkũ mũciĩ-inĩ mwena wa Gatitũ kũrĩa mahoya-inĩ kũrĩa magũthiĩ na mbere kũrĩa mũthigiti-inĩ wa Al-Farah. Nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SUPKEM thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ akĩũririe thirikari gũtigĩrĩra nginyagia thogora wa ũtũũro nĩ wakorwo ũgĩcoka thĩ nĩgetha Akenya matigakorwo makĩhinyĩrĩrĩka na makĩria harĩ mbeca iria irakĩrwo nĩ ikurutwo cia gĩthomo kũrĩa aciari marakĩrĩkana mahota gũkorwo magĩcoka mũhuko nĩgetha makĩrũgamagĩrĩre mathomo ma arutwo kana ma ciana ciao, ũndũ ũrĩa matakoretwo magĩka, na akũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio matinakorwo makĩhanĩka nĩgetha Akenya matigathiĩ na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre kana nĩ ũtũũro. Na kuma gũkũ Gatitũ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha
niĩ Getũthiru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Egatho mwandĩkĩte wa mohoro Theuri wa Mbogo na nĩ njwĩrĩirwo nawe nĩ ũgwĩtuma rĩgu nĩ amu ndaigua nĩ akorwo na gacunjĩ ka arata. Mwena wa moro mambura no ta maya no kũngĩrio no ũrathiĩ na mbere na rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩkĩte wa mohoro Joel Kimani nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa kũngĩrio ũyũ ũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Assalamu alaikum ne gatho studio ne ma uranya mukira kuma mwena wa moro na ne ma ugikindora uria ndi ihumbite matonyo ne kuonania ne hindi thiguku ya Idul Adha enyitithitio thinga guku muthigiti-ini wa Jamia tauni-ini ya Moro haria etikia adini ya Githiramu makigomanite nigetha gugikungwira muthenya uyu na itegute mahinda gwenda kwaraniria nao nigetha tugigitaukirwo wega tukimenye niki hihi makoma magikungwira ukianjia na maritwa maku korwo gitwira hihi thiguku ino ya Idul Adha niki mukoragwo mugikungwira. Ha maritwa njitagwo Abdallah Mwangi na otoguo moigua muthenya uyu tuwitaga thiguku ya Idul Adha niyo thiguku ya guthinja ni guthinja tugika atia tukiririkana atiriri riria Ibrahimu erirwo athinje mwana wake arute igongona kuri Ngai na agĩkorwo eharĩirie na agĩtua gũthĩnja mũriũ-rĩ Ngai akĩrehe mbũri hau amĩthĩnje handũ ha mwana ũcio wake tondũ rĩu ona ithuĩ-rĩ tũngĩtũraga twĩragwo mwana witũ wa mbere-rĩ tũmũthĩnje no Ibrahimu-rĩ amũthĩnja ũcio-rĩ rĩu gũkĩrutĩrwo kĩ mbũri na nĩyo tũthĩnjĩte ũmũthĩ na tũkagũra indo ingĩ cia kũrĩa gũkena na majirani aitũ andũ aitũ ũra na nĩ ũndũ maũndũ nĩ maritũhĩte kidogo nĩ tũheagwo teithio nĩ atongoria gũkũ ũguo noguo na tũgakena mũno na Ngai amarathime mũno. Nĩ ngatho reke njaranĩrie na chairman wa muthigiti uyu ukianjia na maritwa maku korwo gitwira ndirona ni hindi mihango enyitithitio thinga na aikari ni mari haha thutha wa kurikia maundu mothe niki mugukorwo mugika. Ha maritwa njitagwo Bakari wa Umari. Wa mbere ni gucokeria ngatho ceceni ya Inoro. Wa keri twarikia haha umuthi thiguku ya guthinja kuri mathire guthinjira kwao micini mete andu nona ithuĩ ta mũtugo-rĩ tugathinjira guku muthigiti tugeta ndugu zetu Akristo na aria angi na andu aria mekite ati no kindu ngucokia ni kuga atiri ona ogu toria mwari wa mbere uga hena atongoria matuteithitie guku Moro takabata wa Kamana ningi kindu ngienda kuongerera ni kuga atiriri ithuĩ tutire athomu no Ngai ni atuheire mbia tugithomithia ciana icio ciretwo Gen Z na ni ciratwira na igatwira wega fiu finance bill ino-rĩ ĩrĩ ona mahitia mahaha na haha koguo nguhoya thirikari mamenye ũgĩ witũ ũyũ twĩnaguo-rĩ nĩguo tũitĩrĩire ciana icio gĩthomo na nĩo rĩu maroka gũkũ magagĩtwĩra atĩrĩrĩ hana ti hega na hana ti hega ningĩ ona ũngĩ-compare thigũkũ ĩno mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tuonete ruo rũingĩ mũno ithuĩ twaragia ma tũtihithaga gũtirĩ mbia gũtirĩ kĩ na rĩu tũngĩongererwo maũndũ mangĩ-rĩ rĩu nĩ ngũria thirikari ĩthikĩrĩrie ateti acio marateta na ciana icio cirauga nyamũ ti njega tũtigacoke harĩa tũrarĩ tondũ ciana ici-rĩ nĩ iroka na ithuĩ gũkũ mĩciĩ igatũthomithia koguo ngũhoya thirikari ona ndĩkambe kũthi kũhĩtũkia mataiguanĩire na aya marakiuga public participation ona okorwo nĩ ciana icio citware kĩ maoni thirikari tondũ onayo ĩrĩ ona andũ athomu-rĩ maikare thĩ tũtirenda gũcoka hau tondu ri wona nduri ni twina mathina maingi biu ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV uguo niguo maundu magitarie guku muthigiti-ini wa Jamia tauni-ini ya Moro guku no mahoya na ndea na ni ndarikia kuhundura Moro na studio no kuria nyama na mucere ni muingi kuma guku muthigiti-ini wa Jamia tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ngatho muno makiria mwandĩkĩte wa mohoro Joel Hussein Kimani na nĩ ndona nĩ already wĩna matonyo maku ke ngurekererie nĩgetha nawe wĩtume rĩgu kwĩragwo mambura nĩ njuno tũgĩtikana no cio na mohoro macio ma ũkũngũĩri wa thigũkũ nĩ atĩ aikari a Machakos nĩmareganĩte na rĩendekithia rĩrĩa rĩrĩ watho-inĩ wa kĩgĩna ya gwĩtĩkĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũnganie thiri cia andũ kĩũmbe
makiuga ucio ni ugwati hoka ni kuiga thiri makiria cia kiwonjoria na KRA ndiagĩrĩirwo gukorwo na riboti icio itetekiritio ni andu kiumbe marĩtie hindi ya kigomano gĩa kũngania mawoni megie mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2025 toria mwandĩki wa mohoro Jenga Wambui aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aikari ikĩro ciothe kuma andũ ethĩ o nginyagia akũrũ makiheana mawoni megie mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2025 no nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩrĩa rĩ watho-inĩ wa kigina rĩa gwĩtĩkĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti rũgayanage thiri cia andũ kĩũmbe makiuga ũcio nĩ ũgwati hoka ni kuiga thiri makiria cia kiwonjoria na KRA ndiagĩrĩirwo gukorwo na riboti icio itetekiritio ni andu kiumbe. The members of the public are supporting taxation. They are supporting taxation, but their question that has always been asked by the members of the public is on the accountability. The accountability and oversight of the resources that is given to government is what the members of the public are trying to question. And the government, the system, the law has put systems in place to oversight. Kuringana na kamĩtĩ ya gũtereba mĩhang'o ĩgiĩ watho wa kĩgĩna matongoretio nĩ mũmbunge wa Turukana ya Kĩanda John Oriko maugĩte he bata mũingĩ ũkuũkĩrwo nĩ marĩa memendekithia-inĩ ma watho ũyũ kuma mawega marĩa oroka namo o nginyagia marĩa mangĩenda magarũrĩrwo. Jinsi walivyokuwa wametangaza walikuwa wamesema itaanza saa 4 na bado asubuhi venye tulifika hapa kulikuwa na shida, manake kuna pande ya liteknisha ambao ni pande ya hoteli, watu walikuwa nafikiria kikao kitafanyika huko, lakini bado asubuhi kulikuwa na confusion, manake hata wenyeji hawakuwa wanajua kama kuna kikao kama hiki, watu waliweza kurudishwa nyumbani. Aya, tukija pande hii ya university ndani pia kwati walinda lango pia walikuwa hawana habari kuhusu huu mkutano. Kwa hivyo kuambia watu that KRA wants to access our data in banks, I believe that doesn't sit well with many of us. And I don't want to say that I'm opposing that because a lot can happen. No na maya magithiaga na mbere ni morĩtie arĩa maratabania mĩhang'o ĩno matigĩrĩre andũ nĩ mamenyithio tene rĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere amuta gũkũ kwĩ mainũkĩte mataheanĩte mawoni mao thutha wa kĩgomano gĩkĩ gũcererwo kuma thaa 4 nginyagia thaa 7. Tafadhali kwenda nyumbani alafu kikao tu wafanye venye wanataka, manake kama ni saa 4 saa 7 wananchi wataka hapa bure. Watu hawezi kaa hapa bure. Kama ni National Assembly imemaanisha saa 4 ikuwe saa 4. Tunaonanga saa zile wako na vikao huko mbungeni. Ikianza saa 3:30 wanga wamejaa pale. Ikianza saa 8:30 tuanga tumewaona pale. Lakini hizi vikao vya kuchukua maoni ya wananchi, they don't take them serious. And the parliament are representatives of the people. They do oversight of resources given to various ministries, departments and agencies, including county governments. Grifo Trainoro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Ngatho mwandĩki wa mohoro Jenga wa Wambui. Na tucoke ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ nĩ atĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu ũmũthĩ nĩ maumũrũrũkĩte kũndũ gũtiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha. Atongoria a ndini no morĩtie mũingĩ wa bũrũri ũige thayũ na kũria thirikari ĩkĩrĩre kũhũthĩria a Kenya ngarama ya mũtũrĩre. Aingĩ a etĩkia ũmũthĩ matinahota gũthĩnja kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre kuona mahiũ onamo no magĩte goro. Why does it have to be maswali ya fatil? What is wrong for us and the leadership of the coast to sit with the president? Presidency is the center of development. So people go to engage so that they can develop the areas. Paka kwa nini only in the coastal region when leaders sit with the president, then maswali yanaulizwa, mbona mnaka vipi nyinyi? Mbona jambo kuuliza watu wa Siaya? Kenya ni Kenya, Waislamu ni wa Kenya, Wakristo ni wa Kenya. Ile tunahitaji ni umoja wa Kenya. Ndio maana mnaona tunawaambia mchihatari sana na wale wa kabila, wale walisema Waislamu wasipewe identification. We don't want retrogressive political leaders ambaye wanataka kugawanya hii nchi
kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua usiku na mchana. Kenya tunataka iwe moja. Muislamu akuwe na haki, Mkristo akuwe na haki, kila mtu ambaye anaamini dini yake akuwe na haki. Coming to this orphanage not only solidates my cause as a mother, but also it amplifies my cry inside as a daughter and as an orphan child myself. There's no way we outgrow orphanage. Once an orphan, always an orphan. It doesn't matter whether you're 60, whether you're 100, if your parents leave you too soon, that pain stays with you and it's part of you. And today, I'm here to solidify that. And the best way I could do and the best way I could celebrate is to come and be part of these children, these amazing children of Madera County, the Orphanage Center. Na tugithii na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni hotorete kung'ethanira na giko muthemba wa plastic na njira ya guthomithia muingi uria ubatie gute giko giki hamwe no uria gibatie kuhuthika ringi handu ha guthukia maria maturigiceirie. Afitha murugamiriri munene wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Kiambu Andrew Kimani augite giko gia plastic ni ugwati munene hari maria maturigiceirie amu gitikoragwo gigibutha. Akiaria hende ya mihango ya gutheria tauni ya Thika, Kimani ugite korwo muingi wathomithio wega iguru wigi njira iria njagiriru cia gute giko giki bururi wa Kenya no ukorwo utacokitie kinya inene hari kumenyerera maria maturigiceirie. Pollution has become a menace. It's a disaster that needs to be addressed. The world has been producing a lot of plastics, and there hasn't been a lot of efforts in addressing the same. And now the dangers of plastic pollution in our environment, the food chain, and in other areas that we least expected, even in water bodies, in the oceans. And this in particular to the microplastics that are now in the food chains, posing huge threats both to human life, human health, and also to aquatic lives. Na tugethie na mbere ni ati ona gutuika wira wa nduthi onekaga uri muhuthu maitho-ini maingi gitikoragwo ari gibarwa kihuthu kurika ukui-ini uyu kurumirira mawatho na mitaratara ya ukui iria ikoragwo igathikitwo ni thirikari na ikundi cia nduthi o kuma kwigwatira marihi ma ukui, kuyandikithia marihi na kurika thitĩnji-ini cia nduthi na sako-ini gatagati ka mangi. Na toria mwandĩkĩtwo wa mohoro Julius Kareithi wa munene anatariria tabarĩra-ini ya ng'ano cia nduthi muiyanĩro uyu wa marihi maya utumaga aingi maremwo ni kurika biacara-ini ino ona gutuika ni mawatho matumite ruhonge ruru rwituririe. Kugia nduthi bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ ũmwe na kũrika biacara-inĩ ya ũkui wa nduthi nĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra ũrĩa wonekanaga ũrĩ mũhũthũ maitho-inĩ ma aingĩ wambagĩrĩria na nditi mbere ya mũtwarithia wa nduthi agĩte na ũmĩrĩru. Hĩndĩ ona gũkĩgathĩkagwo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩterebaga rũhonge rũrũ. Kũrĩo na gĩkundi kĩa andũ matarũmagĩrĩra mawatho maya na ciĩgwatio cia atĩ ona gĩthaka gĩtarĩ hiti gĩtiagaga kũnunga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Biashara ya ukui wa nduthi ona ikionekana gukorwo iri huthu na ya raithi maitho-ini ma aingi kwambĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Ikoragwo ĩtitikĩte ngarama ya mbeca o kuma mũthenya wa mbere wa kũgũra nduthi, kuma ngarama ya marũa ma gũkorwo barabara-inĩ kana license, kũrĩhĩra irima rĩa nduthi kana thitĩnji, marĩhi ma kũingĩra sako, service ya nduthi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndambirie na kabaiki ngĩonganirie mbeca ũguo cikĩongerereka ngĩgũra karima ka nduthi nĩ ũndũ rĩrĩ gũkũ taũni Thika ndũngĩkua na nduthi ũtarĩ na irima. Nĩ ndagũra nduthi ndeciragia nĩ gũkorwo he hũthũ, no ndokire kũmenya hena maũndũ mangĩ batiĩ kũrũmĩrĩra tondũ ũguo Thika taũni ũngĩingĩra nduthi ĩtarĩ na kondi ĩno nduthi yaku ĩthiĩ nyitĩtwo. Mũndũ angĩthiĩ agũre nduthi wona woka irima-inĩ ritũ twambaga gũkũnengera officials, hena chairman official yake othe, chairman, vice chairman, deputy othe na ma-DM, twambaga tukamenya mĩtugo yaku, tũkamba tũgagũtuĩria mĩtugo yaku.
Ngarama ĩno yanatũma amwe ya atwarithia a nduthi kũremwo kũingĩra biacara-inĩ ĩno kumana na mũrigo wa marĩhi. Ĩndĩ kũringana na ũrũgamĩrĩri wa nduthi, mawatho na mĩtaratara ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũrũnga rũhonge rũrũ. Harĩa tũkosti tũngĩ tũgũbataraga tondũ ndũngĩũka ũingĩrĩte irima-inĩ ũguo. No ta ngari tondũ mũndũ wa kũgũra ngari ũngĩthiĩ sacco-inĩ no nginya kwĩna mbeca iria ũkũruta cia sacco. Rĩu ona nduthi no ũguo. Especially mostly irima-inĩ rĩrĩ ritũ. Marima marĩa magĩrĩu ndikĩũĩ mĩtaratara yao no rĩu mũtaratara witũ nĩ ũcio. Rĩu nduthi ti ta tene ũrĩa twagũraga nduthi tene ũngĩte ũingĩrĩte wĩra. Tene twagũraga mũndũ agũraga nduthi wara ũrĩrũgama. No thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie tondũ andũ aya matũthũkagĩria wĩra. Kwĩna mokaga kũiya gũkũ taũni. Na rĩu kuma hingo ĩyo nĩ wagũraga nduthi ũthiĩ ũgethe irima. Mbere ya mũtwarithia wa nduthi arikĩte kwĩyũmba na arĩa angĩ, ambaga gũthũrimwo na kinyi, na mbere ya kuĩrĩ irima-inĩ rĩna rĩa nduthi kana thitĩnji, kũrĩ marĩhi ambaga kũrĩha magatagatĩ ga ciringi 10,000 nginyagia ciringi 30,000 kũringana na harĩa mũndũ angĩenda gũkuĩra. Twacoka tuona wĩ mũndũ genuine, rĩu kũingĩra irima-inĩ ũbataraga kũgata share. Share ĩno itũ tũkoragwo na maita merĩ. Hena share ĩkoragwo waingĩra irima ũkaga na nduthi ĩmwe. Na hena ĩngĩ ũngĩũka ũke na ũngĩũka wĩna nduthi igĩrĩ nĩ ũkũingĩra. Rĩu share icio mbeca cikoragwo ci different. Hena share ĩyo ya nduthi ĩmwe ũkĩingĩra ũrĩhaga 30,000. Ĩyo ya nduthi igĩrĩ nayo ũkĩingĩra ũrĩhaga 45,000. No kondi nĩyo yokĩte, no kondi ti njega mũno tondũ thikũ ici borithi nĩ iranĩmĩrĩra mũno nyamũ ĩyo. Tondũ ũkana gatuthi gatarĩ na kondi ũrabuatwo nginya arĩa ũrĩrũgama. Ta gũkũ Nairobi, nĩguo wĩtĩkĩrio gũkuĩra gũkũ, no nginyagia mũtwarithia wa nduthi amenyithanio na borithi oro hamwe na maabitha a kanjũ, na kũringana na harĩa arakuĩra ũrĩhĩre ngarama ya gũkorwo ũrĩ mũmemba mwerũ waho. Ngarama ya gũturithia nduthi werũ wona wa mĩgũra kana service fee nĩ ndĩti ĩngĩ yũkanaga na biacara ĩno ũgũrĩte nduthi njerũ ona kana ngũrũ. Niĩ ndagũrire nduthi yakwa 70,000. Rĩu kondi irima mbeca cia irima ndagũrire yakuĩ 20,000 ũthiĩ na mbere. Rĩu kwĩna cia kondi bado. Nona kondi no nginya ũthiĩ rĩngĩ ũgũre. No nginya ũgũre nondũ gũkũ ndũngĩtwarithia nduthi ũtarĩ na kondi. Atwarithia nduthi marauga wĩra wao ũraritũha makĩria o gwakĩa kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo spare cia nduthi, ungumania barabara-inĩ, thogora wa maguta ona gwata kũhatĩrĩrĩka kwa mĩhuko ya athii arĩa maumanĩte na gũthiĩ magũrũ gũkinya kũrĩa mahũthagĩra nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ngatho mwandĩkĩti wa mohoro Julius Karĩithi wa Mũnene. We ũrĩ hau wĩna kĩroto gĩa kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa nduthi rĩu wĩna ũmenyo marĩa ũbatiĩ kana maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui-inĩ wa nduthi. Twambatĩkĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya, ndũracokeraria. Kamomo gakwa nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku Kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596. Je,
Wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria muthako wa baseball ni muthako wigweta mabũrũri-inĩ ma America na Japan, no a Kenya ingi aria maui macamaga mwao wao kuhitukira TV mwena wa ndei ya thukuru-ini wa Mũmwe wa barabara ya githomo kia mathako kuringana na mutaratara mweru wa githomo uria wambiriirio ni fatire wa kanitha wa Gatoleki Dagitari Boniface Mũngai. Kumbukite timu ya athaki mena iheo cia mwanya iria igegetie athaki meigweta guku bũrũri-inĩ na nginyagia kuma bũrũri wa America. Marikito wa mohoro wa Wero wa Nyambura ni aracemanirie na timu ino iri mbĩtĩka-inĩ cia kĩũrata thukuru-inĩ wa All Sports Academy Africa na aracoka na riboti ino. Uthaka no horeru uria ukirite mutambũrũko-inĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ya irĩma cia gwathũ mwena wa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu uheagwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ciana iria ciũmbũraga rũkũngũ kĩharo-inĩ gĩkĩ, mũthako-inĩ ũrĩa kaingĩ ũtakoragwo ũtambĩtie mĩri icagi-inĩ iria ciraihĩrĩirie mataũni-inĩ wa baseball. Ciana ici ciokũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 7 nginya 14 nĩcio ciyũkĩtie kĩbarũa kĩritũ kĩarĩ-inĩ na kũthondekera rũciũ rwĩna riri na cireka thĩinĩ wacio cigĩthaka nĩ kĩonereria atĩ cirehotha hakuhĩ mwĩrĩ na thakame gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kĩharo-inĩ thakaga namba ĩmwe nĩyo picha nĩ gũiki mũbira ũgaikĩri bata nĩguo agũthe mũbira. Ũyũ mũthako ndĩwendeire o ũrĩa tũthakaga na o ũrĩa tũthakaga rĩ mũndũ nĩ aiguaga guoya akĩnyita mũbira ũcio, no rĩu o ũrĩa ngũthirwo na mũbira ũcio kũgũrũ rĩ nĩ ndĩwendire. Mũthako ũyũ ũratabanĩrio thukuru-inĩ wa All Sports Academy Africa ũrĩa wambĩrĩirio nĩ batĩrĩ Dagitari Boniface Mũngai. Kĩoneki gĩa batĩrĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo arutwo arĩa mekũiyũkia barabara ya gĩthomo kĩa mathako nĩ mona kũndũ kwa gũtirihĩra mathomo mao na kũnora iheo ciao. Iharo cia mathako mangĩ nĩ hĩndĩ cirathondekwo, no kahinda-inĩ gaka baseball ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngagĩa na mweke ngathiĩ ngathoma kũrĩa Europe, bũrũri wa Italy, ngacoka ngaruta wĩra bũrũri wa USA kũrĩa America, state ya Florida, na kũu nĩkuo ndahotire kũgĩa na kĩoneki gĩgĩthererũka makĩria, na ndacoka gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya
tukiambĩrĩria kũbanga ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria cukuru ĩno tuoe ciana tucithomithie mathomo ma kawaida na mathomo ma mĩthako nigetha mahote gwĩka wega na gũthakĩra bũrũri wa Kenya mĩthako mwanya mwanya. Thukuru ũyũ wahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arutwo makoretwo na ihinda rĩa mĩeri 3 tu gũithĩrania mawatho na mĩtaratara ya gũthaka baseball, na nginyagia njorua cia mathako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja cirekĩra mũkonde atĩ mũthakĩre wa arutwo aya ũhana ta wa andũ maciarĩirwo makarererwo na kugimarĩra mũthako-inĩ ũyũ. Mtu anahitaji kuwa na speed sana katika game, na kile ambacho naelewa na wanafunzi huwa wanafanya mazoezi ya kukimbia mara kwa mara. So hiyo inawasaidia sana katika mchezo huu. Tuhambĩrĩrie na ya nini na tumakorie nigetha tukinye nginya level ĩrĩa ya gũthiĩ Olympic. No nĩ tuthiaga ona qualifying kĩrĩa cia Olympic nĩ tũkoragwo kuo. Mbĩtĩka-inĩ ĩno ya ũrata, aciari mahetwo kanya ga kuona iheo cia ciana ciao. Matuĩkanĩtie ng'ongo gwĩkĩra ũira atĩ mathako maracarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao na gwĩkĩra ũira ũrĩa cithĩranĩtie mũthako ũyũ mataramenya no ĩndĩ nĩ maraũkenerera. Agĩthaka baseball rĩ nĩ ũndũ ũrarĩ mũgeni kũrĩ niĩ taraerewaga, no rĩu ndĩrona at least ndĩna kĩndũ kĩrehithĩte itaroĩ. Ndĩraigua wega mũno tau nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa at least mwana ũcio nĩ agĩa na kĩndũ kĩngĩ kĩgeni rĩu tiga ũndũ ũrĩa tũĩ such that rĩu ũkona rĩu angĩkorwo na mũthako ta ũcio na ti mũthako famous rĩ at least no ũthiĩ na ũtuĩke nĩ ũkũmũtwara handũ hanene. Kwa hii area yenye sisi tuko watoto wanachezanga tu ile ya kawaida, ile ya goalkeeper, wachezaji ile 11 ndio inachezanga hivyo. Na muthako wa baseball ti popular muno, ndũĩkaine muno bũrũri wa Kenya ona Africa ndũĩkaine muno. Wathiĩ bũrũri wa Japan muthako ũrĩa ũĩkaine muno na wendetwo nĩ andũ aingĩ piũ. Bakwĩ mu Japanese wothe muthako ũrĩa nĩ baseball. Alice Sayo nĩ nyina wa Miriam Silau, ũmwe wa athaki 10 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai arĩa me timu-inĩ ĩno. Kinyora na kigura na ringera na napenda hii mchezo wa watoto wako. Yelo bebo ngere ni gweji niro geibale Kenya. Na vile watoto walikuja huku walibadilika tena. Ni ako kinyora na sukulu leng nikirando iwe na sukulu. Sasa wanapenda hii shule na ni wazazi wa hii shule. Mugambo wa kwambĩrĩria mũthako wa arutwo maitho mothe maraikio kĩharo-inĩ. Rĩera rĩa kĩwagagu rĩtirahithĩka mothe-inĩ ma aciari arĩa nĩo eroreri na athaki arĩa marongoreirie ngoga ya gwĩtwo atorania a mũthenya wa ũmũthĩ. O ikia rĩa mũbira rĩroka rĩkuĩte mwĩhoko wa ũhotani na o mũhiũria wa thimbo nĩwe ũrahahũra aciari aingĩ ona makĩria. Arĩa marahoya ndĩkamonyoke ĩcũngĩrĩrie nguraro. Ĩndĩ aya nĩ athaki a gĩkĩro kĩa igũrũ, moko mao ona marĩ manini maronania ũhoti wa kũhiũria thimbo, kũringa mũbira na kũikia hatarĩ na itanya rĩa kũguraria mũndũ o wothe o tiga gũkũngũĩra mũthako. Nĩ nguonete ngona tarĩ ũgwati, no rĩu ndarora ũrĩa matrainĩtwo discipline wise nĩ ega, skills nĩ oyete iria ibatiĩ, koguo guoya wathira ndona no ahote. Tumeenda nao kwa safari ni fupi lakini pia ni ndefu kuzingatia mali tulianza hawajui sheria yoyote nini, lakini kwa kuwapatia morale na support kama mlivyoona pale, wakipatiwa support vitu vidogo tu, ukiwapatia support na ukiencourage kwa masomo na kwa mchezo, kwa sababu tunawahimiza si mchezo tu, lazima uwe na talanta na pia katika masomo ya CBE lazima ufanye bidii kidogo. Kuona baseball ti muthako ũkoragwo yũkĩtio na njĩra nene icagi-inĩ, athaki aya othe mahĩmbĩirie mĩthako ĩngĩ na hau kabere. Aingĩ ona mahutirie thimbo, magĩkĩra ngirovu na magĩikia mũbira wa baseball rita rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ, na menda mũthako ũyũ kumanagia na hau metĩkĩtie atĩ nĩguo ũkuĩte kĩĩranĩro kĩa mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Kitambo nilikuwa napenda football. Kama tunaenda kushona zile mabira za dokodoko, tunaenda kucheza huko uwanjani. Nikiweza soma baseball nienda Amerika niende nicheze,
naona ni baseball ndio iko na pesa mingi naweza nisaidia. Gikundi kia Angels at Bat kuma gitaru-ini kia Wisconsin bũrũri-inĩ wa Amerika gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ Afrika mabũrũri-inĩ ma Kenya, Afrika ya mũhuro, Nigeria, Benin, Cameroon na Zambia, na thengia gũteithia waki-inĩ wa iharo na gũtuga athaki na indo cia mathako kĩrĩa ihenya-inĩ rĩa gwetha iheo cia gĩtarũ gĩkĩ iria cirĩthiaga kũnorerwo Amerika, na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ aroiga atĩ rũkũngũ-inĩ rũrũ kwĩna iheo iria cikagegia thĩ. Baseball is a fun game. It's a game that can provide wonderful opportunities in different parts of the world. We hope to give an opportunity here in Kenya, Africa Mashariki, and throughout the whole continent to help grow the game so that it can become a career for some. Ningewasihi sana wazazi muwaruhusu hawa watoto wachague kile wanalofurahia, kwa sababu tunaelewa we are all able differently. Wewe kama mzazi unaweza taka afanye sciences ama languages for example, but you get that huyu mwanafunzi anaweza kuwa gifted kwa sports. Ndio unaona European League ithi na mbere ya soccer kana football ukoraga andu othe marenda wikara TV-ini mone mibira. Hĩndĩ twina mathako Kenya ma AFC kana Shabana magithaka kiharo ni kĩiyũru ni kuonania andu riu ni monete bata wa mithako na ni marakenera mathako muno. Rithi Twitter andu akanitha tukona ni tukwenda tuhuthire mathako kuhunjia kirira kia uhoro wa Ngai niyo tureta evangelizing through sports. Mwihoko wa athaki na arutani yao ni ati firingi ya muthia ikihuhwo iroto ciao cia kwenda guthamaka muthako-ini wa baseball ni ikamaruta kuma kiharo-ini giki kia rũkũngũ cimambatirie na makire irima cia gwatho nginyagia kundu makahota kwandikithia uhotani miturire-ini yao. Ngĩribotera Inoro TV kuma gwa Sokedong, Deia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gatho mwandĩkĩti wa mohoro Waweru wa Nyambura, no wega mũna ithuĩ tũgatũgagĩrĩria mathako marĩa matahĩmbĩirio nĩ andũ, nĩ amu kũu nĩkuo kwĩna mĩeke. Nĩ ngwetha matonyo ta macio nĩgetha ona niĩ ngorwo ndĩ mũthaki wa mũthako ũcio wa baseball. Tugetikana na icio ni ati timu ya Spain riu magatungana na Portugal final-ini ya mbitika cia mabũrũri gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya thutha wa kwambura Faranja hwaĩ na bao 5-4 ikereka-inĩ rĩa semi-finals. Faranja na arĩa maraumire thutha gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ matinahota gũkĩria hinya njamba cia Spain. Bao yao ya mbere ĩgĩbungwo nĩ njorua ya PSG Kylian Mbappe ũrĩa ũrabungire bao ĩyo. This is Nico Williams. This is going to get worse for France. It's 4-0 Spain. Inside the space of 10 minutes. Can't stop Mbappe. That's one back from... Curling it beautifully into the Pedro Porro. And down for Lamine Yamal. Globe knows his name. Shaki. That's tremendous. Season with his club side Chelsea, but he's on the end of the return pass Gusto, and he's provided France with an amazing night. Shirky, 5-4. Okinyanagiria na thaici thaa 8 na ndagĩka 1 macio nimo marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri kũharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro kũrĩ we watwĩrorera na arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa Inoro mĩaraho cia mwanya mũno makĩria gĩa na mĩaraho mĩega oro hamwe na ũkũngũĩri mwega wa thigũkũ ya Eid al-Adha. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi.
Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. We mwene kĩganda kana mũigithia na nĩũretha mũgũnda wĩ handũ hega ũngĩambĩrĩria kana wandandũre biacara yaku ũka Murang'a County kũrĩa twĩna mĩeke ĩrĩa ũrabatara biacara-inĩ yaku. Kwĩna mĩgũnda ũngĩigithia na iganda, raw materials ta avocado, maembe, iria na aruti a wĩra mena ũmenyo. Tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa 6 ndũkanatĩre kĩgomano-inĩ kĩa wĩigithia kĩrĩa gĩgatabanĩrio mũkawa-inĩ wa Thika Greens Resort Murang'a. Nĩũgũkocemania na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wĩigithia na oho thome maingĩ megiĩ wĩigithia. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera website ya www.murang'a.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial *860*288# to get Nĩ wega Ngai. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩmekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũkatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mambo. He, kio utinde ukijuria mambo. Hey, ni ona andu angi ndui by the makoragwo mahana atia. Yani ndi mucio. He, anyway, Ngai. Ndi Ngai. Ucio muiritu Ngai no ekuona. Imagine. Oh my God. Niki, waibata madathi. Ona ndiramenya nyanjiririe ku. Ni imagine ndacamania Kagiri. Marugamite nao. Guess who? Mothoni. Nena ihu. Aki ni dai yani ndatheruka ni uri waigua kumahura nguigua kunyita muiritu ucio ndamona rodona. Okay, Magai nginya ndeo ni ndamishuku no ngani Akagiri ena ihu muiritu ucio ni umuwi. Ni ndimuwi. Ucio muiritu ndiraigua aboete kwanza ugo ndamona marugamite hau. Ni ndegũthakĩra Kagiri uguo areciria. Hey no. Reke ngũthekerere. Wanjithi toyo wokire haha ũkĩnjĩra ndũrenda maũndũ ma Kagiri. Wanjĩrire atĩ ndũrĩ na bata nake.
ati anga njeterere nyone resort anga cia ndu riu thaici urateta ugateta ki ngikwira atia au magoko nja ekurio tangi mahiu mau marizoti maria ugaga na nireke ngikwire njoki hau ndiretikira ni gutiri uri ati angianjia kunyonia hau matharau anga atia ucio muthoni anga whatever ni guthie ni arathaka nao no nginya faitire Kagiri na ndirenda atu kumuthima nyone kana ni ku give up reke ngikwire wanja no nduwe muthoni wega ru muthoni umenya ni akihuririe Kagiri na ni ka ndirakimuonete muthenya ungi ngiciria iyo ni nda ngiona ta ndona uru gicoka ngiona kumbe ni horo wa ma we niwe wacirikire. Guys, tap the screen. Ndramwona. Yes, continue please. Share the live reke idimuonie mundu haha. Hi guys. Tukimere ore witagwo. So guys, ni asonoka hanini no nigucoka live yakwa baadaye. Sawa. Nitokwaria. Bye guys. Na nirendete horo wa social media. Kuisi mundu utari social media. Na ni mundu munini. Ucio ndareciria. Ndareciria ndu. Tirothe makoragwo mefana indo icio. Ugakorwo utari na thimu ukoingira live. Hai. Hakiri mundu koragwo na thimu tu ya kuhura na gutuma message. We no menya mundu ingira live uri heagwo mbeca. Turakuona nikio kinyete hau. Kinyoko umiaga tami. Otherwise chera jigue by the way. Maundu marahana atia? Tabotige. Maundu manyorokete o. Mefangite. Nitwa kwirire. Kago ni akwirire. Maundu ni magwikara wega. Ndwambe utige. Iyo ri wanje gugituona na Kagiri. No wajare ari mbere yakwa ure ndairugamite. Koguo Kagiri ndamuonire. Tageci uria ndekire. Ugitengera. Ngitengera ngithiku. Ndona wanja ni aturorete. Ndahagire Kagiri. Ngirega nake. Tabia sokera rege. Ndahagire Kagiri. Uri omwe ena mekwenjo yake. Ngirega nake. We riu. Huti ithano. We. Mwire tukumenya wira niwe. Ikiriria. Wanja kuona oguo ri. Ndoniria huguka. Itoe kana thiria kiriraga. Ni kumaka. Ati kana kumaka. Ura sidikagiria hagire wega atia. Wanja ndetekirie. Inge kwirire ate na ugire ndona bata na Kagiri. Njokire wituaga murata wakwa. Yani no one maundu ta mau no age kunjira. At least ni ungiahire ka green light unjire. Ai, handu haha ona tudura uganga ABCD ndukenda Kagiri ri. Tamenyerera. At least ujanure hanini. Ona inge ndire gugucanura ri. We ndonire no arikani na maundu make. Thiu ona thaici ndarigwo rateta ki by the way. Nireke ngwire. I have to fight for my rights. Niye Kagiri gutire kundu arathi na no nginya nguchunguza ucio muiretu. Na thakare ona no ndimweherie kwani. Aya. Agani uragire hakiri wanja. Thaici ni uramenya Kagiri ena bata. Hau neho tukinyanitie. Thaici ena bata. Wai, mundu ndateaga mundu o uguo. Aragire bata. Nire uronire muthoni nake. Na riria uturaga nake nyumba nduonaga bata wake. Joki we my friend na ndaigure othe wanjira. So, at least time maundu ndirenda undeithiririe gwika. Na atiga kuhe stress. Kagiri ti mundu utida ikwa stress guku guothe. At least thaici ndona we na bata nake. No we niwe ona ndi niki tureka haha nje tukiarĩrĩta tuingire tukaririe nyumba. Nginya ndire na time ya kuingira. He maundu ndirenda guthi gubuata riu thaici ndira hakiri ciakwa itire hamwe. Tiga asira. Ndingĩingira thaici. Ingira turuge ranji ni uguthie wiciragia maundu mau mangi ni tukurikithia. No menye ndiraikara muno. Ingira tiga maundu maingi. Thaici mutu wakwa ndiraigua. Ndiramenya ndiraciria wega no ingira. Ndaigua ndina mapressure. Ndirageria kuimagine we Kagiri na gathua karia gake na muti hindi ndanungaga tiga maundu ma kununga ni njui wanja mahari ari thaici stress irie nacio no egwetha Kagiri na ekumwetha kia hinya. Very nice. Riu ni hindi ka deal kaingiranite uria ndirendaga na uria turendaga
Nĩ hĩndĩ ndona ũcio mũbango waku. Ndwere mũbango mũru ũra. Kĩndĩ mwĩre, no mĩa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, tiga nĩ inyuĩ mũthakaga nani. Niĩ ndĩciragia na nyonaga kũnene mũno. Njikarĩte haha. Tarĩu no ngwĩre ũkagĩa kahĩ kana kairĩtu. Njikarĩte haha. Tiga kwĩgana. Ona nĩwe bahete idea ya kũhagi Kagiri. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mamenya nĩ ta wathomire mind yakwa ũrĩa ndendaga gũkwĩra. Mr. Idea. Mr. Idea. Yakuona. Arafu rĩu wanja akĩigua ũru biũ. Na nĩ gũkokaga agĩcoka. Rĩu we no mũhaka niĩ na Kagiri twĩke kaũndũ. Lazima. Kaũndũ taka. Kuongerere thendi. Idea yaku ti idea njũru. Urutĩte wĩra mwega biũ. Ona niĩ ndireciragia no urute wĩra ũguo. Kwanza ukimenya ũrĩa ndina bata wa mbia thaa ici. Kagiri nĩ njũĩ harĩa arĩ nake mwanake ũcio nĩ mũkenu biũ. Very happy. Rĩu kwenda atĩa? Niĩ tũtiumane ũguo. Ũnginyua na korwo nĩ hau haitũ. Na wendaga kũmagario. Ngwĩraga rĩrĩa ũnyumagarie. Nawe mũthenya ngũmagarie ũnyumagaria. Tũthiĩ wĩke maguta hanini. Mwathani. Kwa sana Kagiri. Atĩrĩrĩ, kaĩra sikanauma gũkũ tondũ ndwacemani nake. Ona nĩyo wĩikarĩte hau waikara. Ai, ona ma atirĩ kaũndũ gathiaga na mbere. Kaũndũ karĩkũ? Kana gĩa. Raskana no mũrata wakwa nawe. No Raskana ndĩmũĩ. No ahoraga mbica. Piyo, no agĩtige na ũcio nĩguo wĩra wake. Na kamwana kau kũringana ũrĩa ndakũĩ-rĩ, thikũ ici kĩnyaga athimĩte. Piyo. Nĩ hĩndĩ karĩ paparazzi. Gathiaga kahũra mbica gatinda ka. Thikũ icio na ndikũ nene mũno. Gatinda kanĩkĩte cianĩkagwo haha igũrũ. Oya mbica. No rĩu Ngai nĩ mwega. Nĩakahete wĩra mwega. Nĩguo nĩ ndĩrona nĩ wa misi. Aca, ndinakũmisi, nĩndamũmisi. We Kagiri werĩ. Reke ngwĩre, nona niĩ wona ũguo ndoka tondũ kũringana na ũrĩa tũthiĩte ndirĩ ndĩrona changes. Nĩonaga tũgũtũbara. Ayeni. Maũndũ magĩthiĩte wega. Magathiĩ kwega. Kana niĩ ndĩrona ũguo. Niĩ ndĩrona maũndũ mahana o kawaida. Ndĩrona ũrĩa maũndũ meigĩte wega. Ona thaa ici nĩ kũruha kũruhĩte gũkĩra mbere. Gũkoruha na kĩ? Nona rĩu ti ũguo atĩ anga ndamũrũgamagia bara. Thikũ ici aranyona agacenjia bara. Rĩu ngĩraruga atĩrĩrĩ, kana ndĩragĩire thabai kana nguhĩrĩrie nĩngorwo nĩ thuraku. Kagiri ũcio mũirĩtu ndigwĩciria nĩakwendete. We no akorwo atanyendete na niĩ ngorwo ndĩmwendete because I love Wanja with all my heart. Nĩwakĩona wĩra ũrĩa ndutaga? Ndona. Onekana wĩ mũhũthũ no nĩ very hectic tondũ ũratũmĩra hakiri nyingĩ. We? Na nĩ kawĩra we, ti kaũndũ kahũthũ. Kawĩra karitũ mũno. Otherwise kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Rĩu ona ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, harĩa twarĩtie rĩ, ũhoro wa tũthiĩ tũikaranie rĩ, nyũmba ĩyo nĩ tũkũiganĩra kana igana atĩa? Ndĩrĩ na problem tondũ arĩ to start with it niĩ nawe. Family yake nene harĩ to tũkĩmove kĩrĩa nyũmba ĩngĩ nene at least. Aca nĩ ngwendaga kwamba kũmenya nĩgetha amenyeka nĩ ngoka na maybe ũndũ tũngĩkorwo na ga kitchen ge kando kana nyũmba igana atĩ initially nĩ 1 bedroom nĩ 2 bedroom. Exactly, ni 1 bedroom. I think ti njũru for a start. Okay. Arafu twathiathia rĩ, ũmenye ũrĩa tũngĩgũra handũ
twake nona maundu maya magutinda tugikombora matikome maundu mega babe ne jodi ko hitetie na kunene we mutumia ona hanene muno na gukorwo na maisha-ini ti by chance. I think I'm blessed. Ni ndĩreciragia kaũndũ ta kau ta maka Neguo mĩgũnda yendirio gũkũ. Na nĩguo kwa saĩ na raithi ga 50 by 100 O kanini tu to start with ndĩreciria ũndũ ũcio but ũngĩ twa move in rĩ ũkũhe like 2 months or 3 months no joel no go tonde hĩndĩ probation in 3 months no go ngĩheo kalon kanini twanjie na kũgũra kamũgũnda handũ rĩu hau mũngĩteithania atĩa rĩu nĩguo ndĩrera twendana tũmenye ũrĩa tũgũteithania we atakĩrĩ na bata nawe niĩ ngĩrĩ na bata nake kagiriko tangĩtigana nake na wĩcirie ũndũ ũngĩ nona rĩrĩa ngatigana na ũhoro wa wanja ndigagĩkorwo ngĩciria ũhoro ũngĩ ona kaba ũguo ndĩreciria ũhoro wake tondũ korwo ndĩreciria ũhoro wake akiri ciakwa cingĩrĩ blank yani nginya kahagi karĩa ndakũheire gatiacenjiri nginya meciria maku na by the way ndĩrũkũria atĩrĩrĩ tondũ wahagire kĩũndũ kĩmwe bane no kĩnyita ũguo tarĩ kĩ wekire katarĩ ũkũigua ndaiguire tu kĩwendo kĩingĩ harĩ we na kengwĩre mũndũ gwĩtwo Mũthoni ũmenye wega ĩno nĩ game tũrathaka ndũkwe tondũ ndingĩenda ona itangĩkĩenda wanja one tũkĩhagana ndagagwĩke atĩa we tondũ ndingĩenda twĩtanie rĩu rĩ nĩ ndĩrenda gũkinyĩra Rescano ndona yagũrire gatuthi nĩũkũhota gũikarĩra nduthi wena magũrũ maya akĩrĩ ndikĩye atĩ nĩkanĩkũhota nona we no ũtangĩhota na ti kũhota tangĩhota mũtingĩhota no tũthire ngũnyitĩrĩre aca we ũrĩhagio nduthi mbeca cigana atĩ ndĩhagio nduthi mbeca cigana ũtagĩkĩrĩhio mũndũ ũmwe inde tũrĩhagio tũrĩ atatũ tũthiĩ ngũkinyie hau bara what if babe twĩke atĩrĩrĩ nona tarĩ wanyandĩkithi wĩra kũu ũranjĩraga save savings ciaku na savings ciakwa tuonganĩrĩrie at least no twambie kaũndũ to nginya tuerũni babe ciaku nĩ ciaku I have to be a man of the house tiga kwĩ stress na maũndũ njagĩrĩirwo my responsibility we ciaku we bona arĩ nĩ hĩndĩ ũronire you have your needs na ndingĩingĩrĩra mbia-inĩ ciaku ĩka atĩrĩrĩ he 3 months yo ndakwĩra alafu nginya ũrĩa tũratwarana na itonga wĩra-inĩ rĩ I think nĩ gũkorwo na kanyamũ productive within 3 months ngĩkwĩra ũguo nĩ ndĩramenya ndĩcio wow nĩkĩo ngwendete it's okay so mwarĩ na mamu anyugire atĩa mami twaria ndironaga akĩona tarĩ idea njũru ithe ndiakũria the more ndĩramwĩra nĩ ũhoro wa biacara I think nĩ ũndũ ũcio nĩguo mũkenagia mũno arabu rĩu gĩkeno gĩake kĩarĩ nĩ ngumĩra nĩ nguona kawĩra at least ona rĩrĩa akorwo ethĩ-rĩ ngamũikagĩria kĩndũ nona alafu babe rĩ twa move in rĩ ndikwenda tuikare for long itokĩte kuona mamu wanyu ngwĩciria mami nĩ agakena mũno nĩ ũhoro ũcio nĩ ona nda introduce mũndũ ũngĩ kwĩ mami ni nĩguo rĩrĩ tũtigagĩikare nduma-inĩ mũno no na ngemi ciumaga na mũciĩ ona irathimo tũngĩheo-rĩ nĩ ũndũ mwega ĩyo twacokana na Nairobi rĩ nĩ tũgũbanga mũthenya ũrĩa ndĩ as soon as possible alafu nĩ ngwenda ũndeithie he nyamũ ndĩra draft haha na this one na kaũndũ gaka nĩ karakũhe stress nĩ karangia mũno ici tũngĩcicompile haha rĩ nĩ kuona ta ikũingĩrana
Mukami mambo. Poa sana. Tareke ndiratindire ngihura thimu yaku ire rathi ya mteja. Tamaka ndiramenya niki thina thimu ino yakwa ina thina irahurwo ikathie kiria line busy. Nginya biria ru nguhure na ya mamu wanyu. Ona niguo mamu ekunjiraga. Ni mamu kami thina stress. Niki? No ririkane ngikwira hena ga favor kagwendaga ndimwikire. Ni ndiraririkana. Ka wanja na kagiri. Nie haria maundu mangorete. Ni thaici ndiraigua ngoro yakwa yendete kagiri. Riu ri na wina mani wendete kagiri pio. Riu ni ngikuhe advice atiriri ufuate ngoro yaku. Angiko wina mabiu ni wendete kagiri ri uthio mwire uthio mu face umwire kagiri ri ni ndeta muthoni ri ni ngwendete na fuatete ngoro yakwa ngona atiriri wendo uyu gwite kuri we na nowe tu ndacagura. Thina ti ucio. Thina ni kuria ngwambia kago kana uria kago ekuga. Riu ri ni wambe uthi gwi kagiri kago amba utigane nake. Wathie gwa kagiri etikira ri kago no ke baadaye. Ni uranyona kagiri ona ndajiguagira ona ndanyendete ona hanini. Ni uri wa muri ukamenya kurora mundu uguo gukimenya. Asa tokoro ye ni akwendete no haria atakwiraga. No riu urona kagwe kuoya horo uyu ati niguo kagwa kona ngoro nditu. Ucheze chini ya maji. Asa no nginya ndimwire, no nginya amenye. Joki. Uhoro. Mwega biu. Ni no ngoro ici ngoyaga. No me citihonaga ici nacio. Na niguo inenehete ona tondu uroga itihonaga. Tamaka oitha no irio. We wikaire tukega ndirona uri o cirerete wega Ngai kuruenie. Uhoro waguo ni ngoka ubundithie. Ni woka na ruwere. We ndwendaga maundu ma giko. Aca no wakwira. Rimwe ri mundu ni ona no urithie nguruwe wanjie biashara na wendie. You see ti maundu na giko kana ki. No. Otherwise ndona riu giko giki nikio wahata kana. Giki ona ndarutite hwai ndiranoga. Ndatigana nakio ni. Ndukamake ni ukurikia. Anyway. Ndiramenya niki kiandehe. Asa ndiwe no unjirire. Ni ndoka tubangane uhoro wa muthoni. Aya. No nginya tumukore madam ucio ndageciria ati tumukiriire uguo. Tantubangane. Na me ni ngoragwo ndi free. Ni rudi ndaguku mucii no njikire ati no heire ngurwe irio ni metunyeni ru were we ni nyona totonekaga. Aca ni ndukamakio ni you know. Ona tungikiuga basi oko tugithi rucio. Nonya umuthi ri twambe twaririria atiriri tukamukoraku. Turathi kumwira ati at least ndina ndramenya ni ndingitigira. Uria tugwika ni he handu njui tungicamani na muthoni kambi. Ru we ni we unjire riria we free uke ngutware nigetha tuthie. Na handu hau ndi sure mathaa maria tungibanga kana muthenya uria tungibanga ri no nginya tukamukora. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596.
Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Jumapili ino, maitho mothe merekerio kaunti ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a akiheana ũteithio wa bursaries rungu rwa mũbango wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Inua Masomo ĩrũgamagĩrĩra marĩhi mothe ma arutwo 10 arĩa matongoretie thukuru-inĩ ciothe cia secondary cia ndĩ, itanya arĩ gũtuga kĩyo kĩao hamwe na gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti. Wĩrorere igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe Jumapili ĩno kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ kwa Inoro TV. We Israeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nĩmo makũgũithĩtie. Ambĩrĩria kuona wendo ũcio, wambĩrĩria gũcera thĩinĩ wa wendo ũcio. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato, mena Muna Njomo, o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai nĩ arĩkĩtie gũtũtũmanĩra, akauga atĩrĩrĩ, nĩ marĩkirie gũthimĩrwo, rũrigi-inĩ rwatambũrũkirio Ngai arotũiguĩra tha. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngu, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm I'm telling you. What date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Rĩu rĩ, Muthoni, ngũgũteithia atĩa? Ndagũteithia ndĩ ta mũrata mwega. Wendo nĩ mwega na wĩ cama, na tondũ wendete Kagiri rĩ, mũkore ndũngĩaga option ĩngĩ, njĩra ũndũ ũngĩ ingĩka. Aca, niĩ ta makahakwa rĩ, ona ingĩrĩ we rĩ, ingĩabuata ngoro yakwa ũrĩa nyendete rĩ, ndingĩmũhenia. Rubi ũrona bata nĩ njĩre Kagiri. Nĩ hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, ũrĩtinda haha wĩyohete. Ingĩmwĩra cokia ni disappoint. Ndangĩkũ disappoint. Na niĩ ndĩrenda mũndũ ũrĩa ndĩmwendete. Ithe ndũnjĩtĩkĩtie. Ithe ndũnjĩtĩkĩtie Muthoni. Kora Kagiri. Wamwĩra nĩegwĩtĩkĩra. Nĩnjũĩ nĩakwendete, tiga gwĩka atĩ kũndauta ũhoro ũyũ. We nĩũĩ Kagiri wega we? Ndĩmũĩ wega biũ.
no ria turaga nyinagira wanja kandireti ndangikwira atia kai nie ndiraigua ndimutukanire piu akorwo ati ndagikugwetera wanja ri akorwo endete wanja tu na mwiri no ngoro ri ni wendete hatire hende kungithii uguo riu ri agikorwo kuma hindi twambirie game ino ndari nginya akorwo ndire ndore na feeling ona kanini riu kagore ukimwika atia ningumenya uria ngwika no nginya ndimwire tonamenya niye wari na mubango uyu wothe nima uria rio ya maundu ri ni sawa nawe ndugakiriganirwo ni kunjira wa mwira i ningukwira ndikuriganirwo ni sawa ona ndirona Wairimu ni marikia kuoya indo i ta ni tuthie tutigacererwo ni ni tumukore ni ndegutinda haha kihema stress na andu na ni ona athaka ri nyana no ndimweherie haya urari serious ngai ma ndi serious urona tari theru no wewe theru ringi muno rimwe ndigwitikagia acha this time round ugiona njukite ringi haha ri is not a joke ndi serious by the way haya ruige kioguo banga muthenya ukidecide we menya niki ndirona tuthiru ucio ni hatire uhoro ati wa gutinda tuikarite ati twetereire niki tureterera uhoro uheanago tha icio wi muhiu ndirenda guikara ringi hatikire undu ungi rucio niguo muthenya ni kamukora kambe riu no kumuhurira kana tu tuthi tumumirire we horera ithe ti ndakura haria tukamukora kambe ndigakuone uria gugathie nie ni njui na ni njui weakness ya muthe no ameti mundu ndamenyeira ni mundu ndimenyete kahinda we ndugetigire ndigira uhoro wothe nie ni ngagubanga ithe ndugane rucio ni rucio bas ni ngakuone uria tukamwika ucio ariona akagiria akagera ko mwena we ni ukamenya uria ukamwira rucio tondu nie ingiariria muiretu ucio mangai no ndimuguthe uru orera muthenya ithe ti rucio tukadinake proper goja we ni ngakuone uria guthiaga by the way ri kwenda kuriki kweheria giko giki thi ndukunjetera tuthie we nawe ugutinda ugitanga giko giki giothe ndungietha mundu no murihe igana kana 150 satani kwaga mbia kore cia mbia ni nyona kithiko turi mundu ni gwethethaga mundu ona tu ungietha umuthigi otangine mau meri ona kandi kuona mundu wa kunjehereria giko giki na niguo ina andu arathaka ni ndingitinda hau ngihutia giko ta kiu tikwenda ni mbia ajabu we ndugakimanke kirute basi ngweterere tuthiani aya ikara hau ndugathie handu reke ndeki no ndagika ithano riu giki kia ngurwe nakio mutwaraga ku ona ni nguo ni kagai utire na uru ona ndugukiendeka nie ndirio guku gicagi ndirona mawega ta inyui aya ni kwagiriire uguo ire kunyingi te cia kagiri uriku ati uriku ucio nie ona mateto mau ndikwenda kumaigua nie ma murevi tondu ona hatire andu tungigitwara na citigandeithia we nawe hatire cikurema we hatire citakurema wamenya ndeto nginya wi kuraya Yoyo no ndimuringe uru muno uyu niki mwiranaga na kagiri te kagiri wanja wauma kuria guothe wauma uke unjuri cia kagiri ndakwira ni kagiri ugutigana nake we muiretu uyu tiga gore ikaririe haha ati na ndaru we na ihu ria kagiri urenda gutuonie te ndakwira utigane nake wanja te mbunguri kiuria kihuthu weterera nguthamberie kagiri nguthamberie anyoroke ukio mugire igwe ni uyu kuguruka ati riu ni amuthambitie ukamuthambia ku haiya njoki ta igwa uria uraria cia kagiri riu we ni oi kagiri kana uramumenyire ira riu kwanja we uraingirira we tau
taro atie kujariria ugu arajariria utono ndimuri Oyo ne tukumu ngai we tatigana na muthuri wakwa we to no nguguthe uru muno niki kiuru nake geria utwaririe ringi uru wanjareke ngurie we towe wateire Kagiri ukiugaga uria giko uria nungaga anyua njohi cia raithi we na mucene waku muthoni ri kani kambe no thia guikara mucene wamenyeire ko ni ndaugire ndeto ta icio niki kiuru nawe wakwionera ri tigwa wakwirwo koguo no thia kambe gutaha ndeto nyona ndiciragia thia kuruta wira wa maana njoki turare ni nini ndeto ithiururukaga uu na betheti akwari uguo raria wamea ngukite haha ni undu wa wanja ngukite gutetera Kagiri na reke ngwire tiga uguo uratuona hao gatuhuthia ona ndire na uru nake ni haria nie mateto maingi ni muitarenda thiku turi kehejio ni ciakwa tigo kwariria uru ni haria ndirona atiri ona at the end of it ona twamwaririra ri stire ndehera irio metha iguru no uheire ndia cia kumekimbia tondu ni ngukiagirire ni ona ni ndire na muhahe ngikuhe haya ni tugukiaraniri mahinda mangi reke ndikika wira ndiraruta mahinda mego nawe haya thengio wira no muhahiko airitu itura riria magire mucene muno no kuhinjo ni maundu mene rutari ucia Kagiri aranjira njiki atia sitirindehe irio metha iguru wira no kuhinjo na ona make ni aremetwo nimo ni nikio ne manago ni icira ria mairitu maitura riri panganga magiakiethete wira inoro magitangathage ucio muthuru wa murata wako nduroya Kagiri hatiri handu mugutwarana by the way waga gutigana nake we tukuhura ri ino ndayume ate yume ndaraciara mwana uyu ni ndauga ni ngukuonia uria tugwika ni sawa waya ni ugwitikia urituonaga guo ugatuona ugathimura ugetika ni ndimwetereire yellow ici na rikorwo ni Kagiri wi haha uranjira uguo ari oria othe ukwenda no muthenya waku ni urakinya you just wait very soon ujoki kwa jaberi weru no horo wa Kagiri kwa jorokira ku taigwe yoyo niki kira guthumbura we uyu ni ngukuonia dawa yake tigana nake ndukangiu nake maundu makwa tatigana namo doka ha ni undu wa Kagiri wa wanja mau mangi maundu makwa utigane namo pio uyu ni Kagiri wa wanja wewe njoki wao na ithe ndunjui gwicira rugo retu ndunjui no ni unjui wega we ucio ni thina wanyu tigana na Kagiri uguo noguo ngukwira nothing more watch the space Twambe tuike TikTok. Ni ndireka TikTok na wetha icio. Tuike dance movie imwe arafu uri uhe story baadaye. Asa kago ni madena stress. Abo tige na stress. Maisha no maya. Ndogire ku stress. Ona nirenda kumenya ni stress yake. No menya bajarare gwitu. Ate? Bajoria wa Kagiri. Riu guka kwa juru kari uru ucera. Ni werokite kunjira ki? Arokite kugania uhoro wa Kagiri. No menye ndarokite ika. Marare na murata we Njoki. Na ni we Njoki kwa nzori yako muru. Wewe, are you serious kana? Ngai, kundu maranjirire ginya no manjuragire mwana uyu. Ni mibango yaku endeheire mathina maingi muno. Iwe hari jokes. Koto i jokes, tokone ku jokes. Marenda guthima mone uri hana. Andu marare hakuhe ginya kuhura. Ni kagondo ngihanikira tha ici umenye niwe na Kagiri asa gutiro ndutungitikira ukuhanikire tani kago twina Kagiri tutingitikira ungimenya mikana iria maraheire we ginya ngaheti oguo nyonwo ndugamite na Kagiri kana heti oguo nyonwo ngigere no bara unjire kana ni kumbuka ndiri umbukaga
njira no katagati acio mari eri no rakwiririe uguo tha ici menye no tiga gutinda ukienda kumenya no ndakwira marari Njoki na Wanja na ni wiri tucio manyitana uria mako mahana ni ukora kirakara ndukihorere no ni uria ndirona Njoki ucio ni urehete mubango ucio wothe we Njoki thank you muno by the way hey Muthoni kumutwara Haki, thanks so much ulini support yakwirire atia kau tugukonia nganga mbute na riu ni ndiretikirie ngai kau no no reka igiritie he ona kakacha kwiririthia hau ai ona ndiugane kairetu ati gakoragwo na guoya oguo arokona guku bara gagithio ona no wicirie ni kamundu gabata muno ati na gakeririthia hau angando ni ndiraigua ukimwariria hau aka anyway I don't know kai rureke ngikwire ni the ndiraguteithiri wokire ukijira ni urenda uteithie uti handu itaguteithitie sawa na ndirege ni urandeithirie but from there kau kairetu ndikenda gukona reke but anyway ni we maundu maku makome maritu ni nguteithĩtie from the word go kuma rĩrĩa wokire ũkĩnjĩra Kagiria Muthoni Ngandu rĩu ni hau maundu mau makinya hau hangĩ wĩtirithie hau hangĩ ni ona ndirĩ na thĩna rĩu at least kairetu ni karahotire kuga gatirenda maundu make rĩngĩ you see so neni na Kagiri rĩu ni tũkũmenya ũrĩa tũgũtwarana no ona thĩna nĩ wao thĩna nĩ wa Kagiri to Kagiri niwe wathiĩte gwetha Muthoni nĩ sawa na ndirege nake Muthoni etĩkagĩra nĩkĩ no rĩu ni reke ngwĩre Wanja wĩringie na maundu maku niĩ ndĩ mũnogu ai no nogio kai arata arĩa akĩ arata nĩ agũteithania we kaundu goka nyingĩ ndingĩkira ndĩiki ũguo Njoki arenda guthukia maundu ma niki tiga kuga ni guthukia akire guthukia arenda gututhukiria Wanja ũrĩa ndĩramuonire ni endete Kagiri piũ rĩu kago nĩkĩ kĩratũma ũtheke Wanja no endete Kagiri gutiri Wanja ndendete Kagiri ni pretend that lady she is a pretender ekengwire na araugire gutire mundu uka gatagati wao gutire mundu kuingira gatagati wao marieri kuria marutanite ati ni kunene tamboti akiuga uguo arari serious ati kana arari urona tari horo wa ithe urona ngitheka ni mathina maria undehereirie ma ni na ndiwe mamu itangĩigua ndeto ta ici angiuga atia reke mani maundu maitu turi atatu ni nawe na Kagiri matige gukinyira aciari Wanja araugire ndarega gutigana na Kagiri no nginya kumwira ere mamu itu arakira ungi ndirerire Kagiri mani maundu anyway I'm very sorry na reke ngua shue guti undu no mwe muru ukuhanika we na mwana wako you are very protected trust me no kagoreke ngwire ni uria ndiraigua nie ni nyambiti kwenda Kagiri na ti kwambia ati ni nyendete Kagiri hallelujah tiga itherũ rimwe we ni wendete Kagiri on a serious note waigua atia ndakwira ni nyendete Kagiri we iyo irari o pretend no ti mwende kiama kago riu go pretend niwe umenye uria gwika Kagiri arigie nani Kagiri ti ati maundu makwa nawe ni maundu manyu na Kagiri nimo manogetire nimo manginyite muthia ndigo turanyingagira maundu maya manyu na ndimenya amuruaga niki ni sawa na tutigucokia maundu mau ringi that's it ni sawa we mwaria ukimenya uria mugukiguithania hau hangi ndihatigakumakie Njoki riu ri kuu kungire ndigira mubira ni wakwa na ndukaigua hindi ngiona maundu ngikurehera maundu fani anga whatever nawe ndukambi maundu mau wambagia riu ningi ucoke gwake wambi kuga ati Kagiria ngani areka ithe tha ici nduramuite gucoka kuri we itua riu watuire ni ukinyiririe ha hau na ndirarega na ndugekete ndwacenjie meciria ringi maundu maikare uguo mahana anyway ni sawa ke tutigane na story icio maku nawe ukinyitie ku ai
Tidi akwete kahinda keho nderito ni okite. Na maundu make ti moru, titariri ahana gatene. Tha ici ni mundu mwihumbire. Nginya tucabi ni ndonire. Haya. Maundu mako mahota kwagira to Ngai. Ti mahota ona angikurora uguo ri ndrona maundu maku ti moru. We tatiga maundu maingi. Tuingire ngakuhe juice andu atinde ha turugamite. Ngai ici ingi ni gukuhera na gukumbere. Njokiwe nawe na aga tuingire we wendaga tunjuke ndinde nguikarite. Akatakire uru kuingira karibu. Thank you. Mr. Nderito. Niaje. Poa sana. What's up? Long time. Niko poa. Atiriri. Kai urenda kuingira usanii? Ndugiuke usanii niki. Come on, kaira ndronire juice na no muhaka ugithio che ugicenjagia kuringana na mahinda ya magi. Ndagutigiriire ugikira tukiria. Tumbuenye. Muthuri wa kanitha wa CMA. Aya, we muthuri thiko ici wa kanitha. As time goes, uthia ukirekagia tu maundu tungi. Otherwise, how is you? I'm good as you can see. No direka ati maundu mako kuri go studio. Okay. Mami usanii reke ngui. Kosa he nyimbo ciakwa ndirarikirie ku record. Ndirenda thie hari ugui noro. This launch. Wow, that's good. I got your back, man. I got your back. Alafu from kuma kuina ni ati ugibekaga? We tumaundu tuingi mani. Kurimia haha kuria 1 2 3 to ndirenda gwakira mami witu na baba mani kanyumba wani. Mamu wanyu ari ho? Yedi. Mabati 10 ma mbere ri ni makwa. Tiga itheru mani. Tiga itheru. Haria tumete nawe. Maiji. Haria tumete nawe ni no nguri itheru. Mabati 10. 10 ma mbere. Na neguka kuona mamu wanyu before njokete Nairobi. Tukama ario hau kwanza tumarigo turia rugaga uguo tumotore. Raji. Ucio. Mwira Raji ndiroka kuria. Alafu hiyo rap ni yako aturapagira twikirathi. Yo. Music igire. Nigo kurekodera for free na video. No nyende ugie platform my friend. Botige man. Washa ini da shine. Sajira tiriri. Oko ni prank we na cio ri. Sati prank. For real. Kumuthani. Utire na uru Kagiri. Nieke ngure atiriri. Ngona ora mundu wega ati ni atumirwo Ngai akona na maitho. Ngona we muraika. Niki we mukenu uguo. Tondu riri nona riri. Thutha guthaka muthako ria na nene nderetekaga ndikwenda uhoro ucio ikamundu kau tigacorio ona gakuhi uguo afu akarehia njuĩrĩ na nĩkĩo korwo akiri nywele kere murata wako uguo ucio ti mukuhe we nduri wona andu aria akuhi rĩu rĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ makwa manyorothete mũno na ndakorwo maingĩrana ũtanjua Kagiri naĩ koguo maundu maku na wanja matirathie uru matirathie uru na matiũkĩte wega me haha ũguo gatagatĩ nikĩo ũraigua ngĩkwĩra magira maũndũ maku nĩ gũthondeka koguo Kagiri nĩ ũrona mũgĩcokana na wanja piũ piũ ndikuona ndĩrona tondũ ona hoeira ndĩtũrori mũraika wa Ngai nĩ aranjarĩirie na aranyonia mbete ĩrĩa bũbati gwĩkĩra ũ wanja alafu aranyonia tukuru kanitha-inĩ nĩ kũrĩa tũrarĩa mũcere Kagiri ũhoro ũcio niĩ ndũrangenia yani koguo rĩ kũu we ndũngĩkena tũgĩcokana na wanja sasa unataka nikae single uria watua wikwo niguo urikagwo naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku mweri-ini uyu wa gatandatu ri ciĩranĩro cia Ngai ikinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte kiumia gĩkĩ tarĩki 8 wetandatũ mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke muoyo Bishop Nderi
kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Jumamothi na tariki 7 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai ni arongoririe o tene ithue tutwike andu ake koguo tutiria ngoma. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo ne gatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Turiagure na thogora na Ngai agaturongoreria o mbere. Ni Jumamothi ya tariki 7 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Atimia aria maranyitwo ni cukari no thiorore maranyitwo ni cukari mena miaka 53 to 60. Uguo diabetes irarehwo ni hormonal imbalance. No iracenjia the structure ya kiga kiu kia mutumia gigatiga gutuika acidic gigatuika alkaline gikagĩa na infection. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hoduraina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukoragwo na goko mwena wa 254 ne dashi mwaki go that tell each and every Saturday shikwe hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Kariki ureka fara-ini nie nie ndirarigwo muthuri uria ni uriku umenye nie ndirikitie nawe Samara hamire anyagire gukorwo yui mahitia ma mbere ni makurwa na Rohan makirene kwaga kwira family yanyu mami mai ona thumu ungienda kuhe no uhe Makagione Ngai no ti mundu wa thi mundu akomakagia nekuraga mwiri takimakione Ngai. Ungienda rwimbo uru twike rugambi thimu-ini yaku hinya star 860 star 282 hash no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Thank you ma thank you Ngai akurathime arathime makinya maku arathime wira waku Twayo gucokia twi arata andu agi guko gicokia muno amia haria wanduta no me ndirabangite guthi kurimia na guko gibaro turihagwo 350 no haria tumite nae ti haria ndakuruta haria tumite nie nae ndingiriganiro my friend tumetoka mbali niguo kirio gwika ri riu ukuhe namba yaku aboti gitana kuhena aboti kundwara mahenya no agiri andu
kau nä goka na iguo nyuma rä nyuma kuona njoki njoki å rä å mwe thiä tä tondå ndä Nairobi nguoya wa Nairobi ndiganä rwo nä we wagä caitå te nawe thä kana å kwenda njoe må rata wa Nairobi ndiganä rwo nä we akoä na kangä kå rä å guo gacungwa ingioneka in fact ndä busy muno for the past 3 months tondå ndä rendaga gwä prove myself wä ra-inä arabu nä ndä rendaga tugie må thigi mwega niä na njoki nä as time goes we magai no tuge kairä tu gathaka kena smell ta very nice rä u må gä ka å hiki kago nä å gatå ka MC na perform na go perform for free rä u ndä renda gå gä ka atä rä ri no ririkane haha å guo gå thi ngå gå rä a mandathi maya na cai na ikå ti uguo kagiri reki ngwire tuma niä kuma hä ndä ä rä a twambä rä irie game ä no ikä rä a no ya kago niä nä ndakwendire na nä ngwendete må no we please ekorwo nä jokes na gå a joke ä rä ä gå korwo ä ya bata må no this year kagiri nä tå hå ranaga itherå nawe tå tirä twahå rana niä å rä a ndä rakwä guä ra ndirä ndaiguä ra må ndå å ngä na niä ndingäenda kå rwo nä we Oragijo ni reke ngwire mimi nilikuwa nataka unisaidia tu na ukekerwo tene kago we muthoni kago na my friend kagiri na my friend ukatumuteithie nigetha ahote kuona mwendo wake wetagwo Wanjai na ageka wega tondu twira-ini u ni urona riu handu haria gwecho kuhutika rurigi macio nä maå ndå manyu niä kagiri reke ngwä re angä korwo ndigå korwo nawe ona Wanja ndegå korwo nawe wikare å kä menyaga å guo rä u ningä karä kä kä rathi na mbere gå kå yani ngei må thoni no meni ndirä tä kä no na njä maå ndå maya mwenda kå njå raga mwona Wanja inyuä kagiri ndakwä ra akorwo ti niä ona Wanja basi ndegå korwo må tå rä re-inä wa ndureka wega ona hanini riu uri wanjira ndireka wega ri urenda njike atia si hivyo ndio kuko asa wagire gucenjia ndwagire gwika uguo ta wikire iratu-inĩ cia mũndũ ũcio unjire kagiri ureciria araigua atia uru akagiri hana vision ni mutinde hau mukigucana mukiargue maundu matari na njira tiriri ona ko mundu ndari na vision ndogire kumutreat uguo ndogire kumuonia matharau aiko ndurenda mundu ri ndumwire nduramwenda na nikio urona thiko ici mundu araingira kwa relationship ugakora ni moraganire ni undu akaundu kanini kindu gitagwo communication ona ukoraria uhoro wa communication kagiri thina wake ri ona mungiaria na mubange nake maundu fulani athi anyua bas mnarudi tu nyuma hiyo ndio shida yake ndio kumutetera ndio thikiriria Wanja mundu kana ni anyue kana ndanyue aiko ucagurite uguikara nake wagire guikara nake ugikivumwire no ti kumuonagia matharau kumwika uguo uramwika mbere ya andu ni ndita murata wa Kagiri no njigue uru na ndiraigua uru ni undu atuma undu tu na nikio handi ha gukwira uguo reka ti wega okay let's do this handu ha maundu maingiri no ko ni arakaraga nago kaga kwira nie gutigana nake ndimukirire okahora sitaagi na yeye tena hiyo story nimesikia thikå ici wambå idumagira mani kai atari uria mawira maingihire guku na France ni uyu mami uria akoragwo ma abe ni menyete tuonane nawe thinacara rä ha må tura uira å randäthirie må tura wa igana wacio tukå nä ngomete
tondu niki niä na mbindå njoke ngoro ndarigwo atä rä hä wambåi nderega kumä ra thimå ndahå ra ndarigwo atä rä nginya ngatuka ndaiga njoke ngorore gå kå ndutä two thondeke gå tuä ka wife material o kä a hinya maya mahio ho tarä mahapata na meapata nä maguoya marä a momu wethie na kå nä mangima kä rugake waruga na andå na tå nyeni baithe nä kä kagiria njuire å guo kaä nä kä gä koragwo nyingä kä å rå na gä thee kä u baithe ä atakä njohi atarä a cama na kå nyitä rä ra thingo gå kå gå kå atwä kire raboro tarä wa njohi å cio kana nä må tumia kå må he depression kana nä nakå utarora ko å rä a ndä rauga na no gå cokera rä a må ico communication wagä gå thiä kå må ikaria thä eta må ndå waku mwä re babe å no ndirenda andå nä kwaria maragia ihiko nä kwaria andå maragia magabanga makeelewana no rä u mwaga kwaria rä mwakiranä nä wakira kagiri nake nä auga nä akira no gå teithia å kä sawa reke ndige kå må he stress na with time nä egå kwä ra nä njenjetie for real niä rä no ndiendaga handå må ndå aragucania nona tondå rä rä twakä gucania å guo rä tutaenda hapo vibaya Liz. Wanja. It's not a joke. Wanja. Nä wä thengio nä kå ndara tondå rä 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 mwana nyamå ndå no akorwo agä ka kä å ndå hau na ndå ramenya må ndå nä arakarä te ni he bata na niä wendi wakwa nä maå ndå mothe magäikara wega amenya ni nä ngwendete na ngoro yakwa na ni ndingĩenda kagiri nake agä kå rakaria nawe ndingĩenda å kä rakaria kagiri nwanyita akorwo ndå kanjä kå rehe maå ndå maitherå haha nä mbora ndaigua nä watetera må rata waku story icio ingä rä rä u rä ndå kä thikia kä nä wambä rä ria niä thaa ici ndirä ona ngiri igä rä tu nä ngagå cokeria next week by Wednesday I promise igä rä nä nyingä ona ngwamba gå kå he mwe tandå thina gå kå kwanza nguonie kä rä a gå kwä raga isairä ni tå thiguonie aya kagapapi karagä kä rä a kana nä manzi ä rä yake nä guo ndä rarigwo na nä ndä raiguä te må huhu ena kä ngä na gå kå ahirä te ihu toä kana nä ma kagiri meni njohi kana å kagiri njohi nä we njohe må tumia wake aca nä ndä raigua ena kä ngä ena kä ngä mama icio ndigwä te kä gä akå hota kaya wahuhu mathire kwarä maheana må hahä baithe wä marä oku matå ire gå kå nä magä tå ire gå kå na kä rä o ndä raigua nao ndeto icio marä ko nja nä ndä reciria gwä ka å hiki no rä u ndirä ndä rakä ona må ndå na å ragä ciria gwä ka å hiki å tonete må ndå atä a we nawe wakä ndegire ti gå kå rega etha kå ngä tå rahå ngå rithagia mä tura mbia ciakwa cigacokera kå nawe icio ndå ngä aga å rä a å gacokia kana rä u no thä na wa gå kå gå må ndå ndaracagä ria no må ndacä rie atä tå koracä rie nyingä mbia ciakwa no nginya cigacoka okorwo ndigakuona mbia ciakwa ũgacokia å njikagä ria mbå thä na mä tura å njikagä ria mbå thä na mä tura to gå kä geria gwä ka atä tondå ndingä kä hota kå gå ra indo ici ingä cia igå rå nä å kwenda å geragie tigwo rä u ndarakwä ra atä rä tå bangane tå menye å rä a tå gå ikarania tarä kä å rakä hea på rakarä te å guo kago yani wä nama å guo wanjiraga warä serious handå-inä hengä må ndå ndä kaga å guo yani å gathiä no kendana na kagiri biå biå å kamwenda na wamenya biå na manama tå gä te tå bange må bango warä acting å pretend akå mbä rä horo wa kagiri maå ndå matirathiä wega maå ndå nä marathiä wega nä å thå kä tie gä tama biå kagota wä na å ndå å ngä
Ndukitie gitamana ki? Ithe mubango ndirathi uria we wendaga. Okay. Njira atiriri, we nigetha wendane na Kagiri fiu no mwendegia fiu ri. Ukimenya go ucio othe wari micoro itu ri. Na ndwari umwendegia fiu. Twari tuturithie wanja. Kago ndukandehererie. Mundu maya mothe niwe wandeheire. Ithe ndiendaganite na mibango yaku kuma mbere-ini. Niwendana nake. Ukimenyaga fiu wanje hau. Murenda atia? Inyuothe ni mugukiganira Kagiri umwe. Ni mukumuhota muri umwe. Riu ni ukumenya uria gwika. Tondu Kagiri ni wakwa. Kagiri ni wakwa. Na tondu we niwe wandeheire maundu maya ubangire maundu makwa magire. Ati? Ubange maundu makwa magire. Kagiri. Niko gamuno. He ni nakuona ni ndarigo tariki. To ndibatie guka kana nduku ni expecting kana kwina mahitia. No kuringana na uria ni gikui menyerete o githie huratete no wanyona no huratete ndira kunyona ni ndakimaka kai ndukamakio ni guka no makio no guka tondu I can't believe it. Asa nonya andu ni kwaria maragia reke gwire atiriri kiria gitumi kia joke you can't even believe na kiu ni kiratuma joke tondu kedaki riu uraria ati umuthi andari guthira na ndari ati umuthi no he kindu ungiona nginya umake wa jugu tondu ira riu niki gia kumakia ndamakanire ni gukuona guku na ndi ndakuona iyo nti gukuona guku nginya tutionanaga bara riu arakinyia handu ati nginya wanyona bara ugacenjia aca reke ngwire Kagiri he maundu mundu ekaga ai maybe ni undu wa kurakara kana ke but maundu mau mothe ndirekaga ilikuwa tu kukupima niko guthima tu ndaguthimaga I was not serious waja ni wamenya uraiga yani ugathima ugatuma nginya ngoro yakwa igue ruo riu ni ndathuaga ngoro na kuguru Kagirino wakwa mariki nguire muthoni tiga ni kuria umuthi wa ngora ndina mudi njega uri ungiahanika haha ndungiapenda uri kutari wahanika tondu riu ri thikiriria riu utwikite gathukia uthi ugithukagia micii yene riu urenda guthukiria wanja reke ngurie wanja na niĩ rĩ ũtiganu nĩkĩ ũtiganu wakwa na wanja nĩkĩ uri waigua kungi mutumia agathi guthukia kwene mucii ti niĩ wa mbere na iko kwenda ngĩtuĩka wa mbere rĩ ngũtuĩka haya koguo riu nginya ndukunjarĩria ũrĩa ũkwenda nĩguo ndĩrakwĩra kĩũria kĩhũthũ mĩbango ĩno yothe yarĩ yaũ yarĩ yakwa yarĩ yakwa muthoni to ndirenda gwĩka kĩũndũ kĩũru haha ndirenda gwĩka kĩũndũ kĩũru haha ũnjeherera yeherera ũrĩa tũhĩtania nĩ ũndũ wa Kagiri nĩtũkũhĩtania nĩ ũndũ wa Kagiri tũkũhĩtania aya ndigĩtĩkĩra no Kagiri ai niki muthoni mani kagoreke ngwĩre na ngũcokerere Kagiri nĩ wakwa noguo wandwarire kũrĩ ye nĩguo ngwenda ũmũrehe kũrĩ niĩ ndĩrenda ngũria atĩrĩrĩ ũtuĩkĩte ũrĩthũkagia mĩciĩ yothe gũkũ ũrĩa ũkwenda ndigwĩtĩkĩra ũthũkie mĩciĩ na ndigwĩtĩkĩra ũthũkie mũciĩ ona ũngĩ ona ũmwe never na nĩwe wandwarire gũthũkia mĩciĩ ĩyo rau
ukaniteso wothe ucoke after mothe uroka kunjira ni pole. What do you expect? Tiga ndukarie waniri ati tari kunegenera uranegenera ni ndoka gukwira ni sorry. I'm so sorry about that. Ni ndirenda tu unjohere tondu enye ndiramenya ni nguhiteirie muno ugatuma njoki ugatuma kago yani magoka makanjariria makanjira njejie enye ni ndironire ndakuhiteirie. Ege gwe ni wega kumenya na ni jaugite ni kogoro tuwe gahiki nitaka single forever and ever. Wow. Anyway, nona rira ndamuonaga na mso ndaiguire uru ndaiguire ngoro yakwa ya ndathire ngirira ngicoka ngithi ngita njoki ngimwira ebu twende ndwara kwa mwiritu ucio tulimhanda twendaga kumuhura for real. Na wajere kigwire ndugecirie ati twaritwo na muthoni ona ni personally twocorire na kagogo ona ni tuguzurithie ugwage kundurithia no tutire ndo ni hakwa ni no kwendete. Wow, thank you so much Johera ma please ona ni no kwendete we muhere baby. Na ndukaneke uguo rĩngĩ thĩinĩ wa maica maku. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Jumapili ino maitho mothe merekeirio kaunti ya Murang'a, gavana Irungu Kang'ata hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a akiheana ũteithio wa bursaries rungu rwa mũbango wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Inua Masomo irugamagirira marihi mothe ma arutwo 10 arĩa matongoretie thukuru-inĩ ciothe cia secondary cia day